Wa Karanja MC Official, wĩ wa Karanja MC Official nĩ ũgũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu ũguo na tũgacokia ngatho. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere kũtũmĩra SMS, no tũtũmĩre SMS kũhetũkĩra 21182. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Twitter, Instagram, na kwĩna andũ angĩ maratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhetũkĩra YouTube, Kameme TV Kenya, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ũcio. Niĩ wĩra wakwa ti gũgũtara, wĩra wakwa nĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtereba gĩbindi gĩkĩ, no no hetwo kamweke oro kangĩ kanini tu ga gũtigĩrĩra atĩ we ũrerorera tabara ya kwĩbanga, ndũnerorera tabara ya kwĩbanga ona wainũka moko matheri, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩtwa boost family ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Na chamo andũ aya nĩtũkũmahe mbeca hwainĩ wa ũmũthĩ, na mbeca iria tũnengeretwo haha tũkũnengerete nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wagĩa na mweke tũkĩrĩkia tabarĩra ĩno tũkũnenge. Na njugaga mbeca ici tũneaga mũndũ wa mbere Mũndũ ũracibatara, mũndũ ũtarĩ warĩa, mũndũ wĩtĩkĩtie ciĩho. Angĩkorwo we wĩtĩkĩtie ihinyu andũ a TV, wĩra wanyu nĩ gũikara mũkĩhenanagia, muoyaga andũ mũkamahũrĩra thimũ, we nĩgetha wĩtĩkio waku ndũkahĩngĩke, ndũkaingĩre thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ. Wĩ hau na wĩna thĩna wa mbeca, oya thimũ yaku, woya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wa ũhũthĩre mũtaratara tũkũnengera o rĩngĩ, ũgũthiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa paybill, na ngĩoka chama ĩyo nĩyo paybill ĩrĩa tũkũhũthĩra. Wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 570 31 31. Tũraigire tũikara tũgĩcenjagia nĩgetha gũkũhe mweke wa gũkorwo ũkĩhotana. 570 31 31 account wĩkĩre jaza, wĩkĩre ciringi 99. Kwĩna mũndũ ngũhe 300,000, hena mũndũ ũngĩ ngũhe ciringi 500,000. O rĩngĩ mbeca ici ti cia mũndũ o wothe, angĩkorwo ndwĩtĩkĩtie ciĩho weka kando. Tũkwenda mũndũ wĩtĩkĩtie ciĩho oe mũtaratara ũcio, athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ gwa paybill, athiĩ gwa paybill wandĩke 570 31 31 account name ekĩre jaza, ekĩre ciringi 99. Arĩkia gwĩkĩra ciringi 99 ekĩre okay. O ũrĩa ũraikara ũkĩgeragia ũkĩgeragia noguo wĩna mĩeke ya kũhotana. Andũ meyũragia thiri ya kũrĩa mbeca nĩkĩ? Nĩ kuoya thimũ yaku ũhũthĩre mũtaratara ũcio. Noguo tũrathiĩ tũgĩtaragĩria tũgĩtaragĩria ũgakĩhũthĩra mũtaratara ũcio. Na thutha wa kahinda gatarĩ kũnene kwĩna mũndũ ngũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300,000. Wĩ hau na nĩũratwĩrorera, angĩkorwo nĩũratwamũkĩra kũhetũkĩra live, share the video, click the share button nĩgetha tũkinyĩre andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhotekeka, na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Ageni akwa nĩ marĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. Rĩmwe nĩ wĩigua amemerekio tũkona wĩra wa gũtarĩria ndagĩka icio ciothe. Karibuni sana. Maita maingĩ mũno nĩ appreciataga kuoneka kwanyu being on a Sunday, Bishop, ona Batha nĩ njũĩ nĩ mũtungatĩri na mũtungatĩri Mburu, kuoneka mũthenya wa Sunday nĩ sacrifice nene mũno. Karibuni sana. Thank you very much. Rĩu nĩ tũkwambĩrĩria, ndũtũgeithie Mburu hau nĩgetha twambĩrĩrie na woka na ngengere yaku. Ĩĩ. Ũkĩmĩhũra uge nĩ twambĩrĩria. Ĩno nĩ ya kwĩra andũ tũingĩre kĩrathi. Ĩĩ. Tondũ ũmũthĩ nĩ gwa kĩrathi. Ĩĩ. Tũgũthoma maũndũ ma bata mũno. Ehe. Nĩ ngwenda gũkĩamba gũkũgeithia Ĩĩ. na nĩ ndakena nĩ gũkuona. Andũ Eh. maugaga nĩ tũhanaine. Ĩĩ. Na ngagĩcokeria Woka Ngai na ngatho. thuti ũtice host. Ĩĩ nĩgetha ĩĩ rĩu ũkĩikare ũkĩrore wega. Ĩĩ. Ndĩ haha njoke ngeithie mwĩroreri witũ Ehe. o harĩa arĩ, arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa maratuona kũrĩa online, Ngai amarathime mũno. Nĩ tũmwendete mũno tondũ nĩ inyuĩ tũthikagĩrĩria, nĩ inyuĩ mũthikagĩrĩria ciugo iria twaragia. Hangĩaga andũ maratũthikĩrĩria, tũtingĩkorwo tũrĩ tũkĩruta wĩra ũrĩa twagĩrĩire kũruta. Koguo Ngai aromũrathima. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull, ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Hunjagĩria itũra rĩa Ruiru na kanitha wa Priesthood Fellowship Church, na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Ndangĩmũgeithia ngeithi cia wendo wa mwathani, njoke ndehe ngeithi cia mũtumia wakwa na nake ndĩkĩmũgeithie nĩgetha ngĩone kwa kũinũka ngũgĩ. Ĩĩ. Ndigakĩage gwa kũinũka. Ehe. Na twana twitũ na nĩ matwĩroreire, na Ngai witũ aromarathima na meke wega. Koguo nĩ ngĩkeneire Ngai nĩ gũkorwo ndĩ haha. Karibuni sana. Thank you very na much. wĩigue wĩ mũciĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ Dr. Batha, Ĩni. ndũtũgeithie. Rĩu ndakena nĩ kuona rĩngĩ. Ĩĩ. Na rĩu nĩ ngenetio nĩ Ngai tondũ nĩ anjikarĩtie mũthenya mwega na mĩthenya mĩingĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine haha. Ĩĩ. No ngũkenera Ngai ũyũ wa ndindia, ndatinda Mũrang'a kũndũ gũgwĩtwo Kandara. Ĩĩ. Na nĩ twatinda na igongona rĩega mũno rĩa kũhingũra kanitha wĩtagwo Gathangari. Ehe. Twatinda kũu na atongoria akwa a kĩgongona, Ĩĩ. Archbishop wakwa wĩtagwo Julius na ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Daktari David Njũgũna na acirika aingĩ arĩa maheire ngeithi. Manjĩra kũndũ gũkũ nĩ makenagio mũno na nĩ mebangĩte sawa sawa. Ĩĩ. Ũngiuma kũndũ kũu no wone andũ mebangĩte. Ehe. Nĩ tũgĩkenete tondũ nĩ kũrathiĩ, injiri ĩno nĩ ĩrathiĩ wega na nĩ kũrĩ andũ mathondekete mĩciĩ mũno kũgerera haha. No ngũkĩenda gũkĩgeithia andũ akwa, niĩ ndihana pastor wakwa ndakoragwo gũkũ, nĩ amwe arĩa mathire rũraya na matirĩ macoka. Ĩĩ. Na rĩu nĩ ngĩgeithagia arĩa ndĩ nao matigirwo makĩndeithia wĩra ũyũ, ciana ciakwa. Gatagatĩ kao he wĩtagwo MC Babli, ũkoragwo e wĩra-inĩ mwega mũno wa kwa MC onake. Rĩu ndĩkĩmere inyuothe nĩ ngenete nĩ support yanyu ĩrĩa mũhete ciana ciakwa na family yakwa, arĩa tũciaranĩirwo nao. He maici ndĩ sister ũmwe tu na ndendaga kũigua ndinamũgeithia ekũrĩa Gathanjĩ. Rĩu Ngai agĩtũrathime tũkĩambĩrĩria kuoya mabuku nĩgetha twandĩke. Asante sana. Ndutaga wĩra na kĩũngano kĩa AIPCA, hetwo wĩra wa gũtongoria atumia a kĩũngano kĩu. Ĩni. Karibu sana gũkũ gwa Kameme. Asante sana. Bishop ndũtũgeithie. Ngamũgeithia na ngwathĩrĩre we wĩ hakuhĩ Thank you, naniĩ. thank you, thank you. Njokie ngatho mũno makĩria nĩ kũnjĩta na kũhe chance ĩno njũke njarĩrie andũ a Ngai. Njuge atĩ nĩ wega mũno inyuothe mũhingũragĩra Kameme kwĩbanga. Kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ kĩhembe kĩa ũkĩ. Tondũ mũndũ wothe ũthikagĩrĩria kĩbindi gĩkĩ ithaa rĩrĩ, mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩtuĩkĩte ya kwagĩra, ihiko nyingĩ nĩ ituĩkĩte cia kũgacĩra, nĩ ũndũ ũcio tũgacokeria Ngai ngatho nĩ platform ĩno mũtũheaga, na mwĩtĩkĩre ngeithie kanitha wakwa ũrĩa Mageithie. ndungataga, tondũ nĩ ndĩmerire nĩ ndĩroka, na makena mũno rĩrĩa maiguire ndĩroka na my son na ndagĩtarĩ, nĩ matwetereire mũno. Mami mũnjiari arĩ mwena wa Nyahururu ndakomaga, athikagĩrĩria ũtukũ na mũthenya. Harĩ my uncle wĩ Naikuru anjĩra wathiĩ ndũkage kũngeithia na family yakwa yothe, na ndacoka ndarehwo nĩ Reverend Eric na Reverend Lois, othe nĩ mathikĩrĩirie nĩgetha maigue ũrĩa igũrũ rĩrauga igũrũ rĩa kwĩbanga. Koguo njuge atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ okĩre na ere mũndũ ũkĩra twĩbange, ithaa rĩa kwĩbanga nĩ rĩakinya. Na njokerie ona Camo ngatho mũno makĩria nĩ tondũ onake gũtũtereba wega na gũtũhe mĩtambo mĩega, Ngai aromũrathima. Thank you. Nĩ tondũ arĩa matoĩ cha mũno ũkoragwo e producer, na producer akoragwo e mũnene gũkĩra aya meyataga mbere. No tũbangagĩra maũndũ maya me mothe. Nĩguo. Karibuni sana. Nĩ ngũmũhe Asante. rũgano ngamwĩra atĩrĩrĩ. Ngamwĩra hena mũthuri warwarĩte mũrimũ wa matũ ihinda inene mũno. Na famĩlĩ yake ĩkĩgeria ũrĩa ĩkũmũtwara thibitarĩ, ĩkĩmũtwara thibitarĩ, ĩkĩmũtwara thibitarĩ. Na kwa Ngai njega mũthenya ũmwe akĩhona. No hĩndĩ ĩrĩa ahonire rĩ, nderire famĩlĩ yake rĩa hona. Rĩu makĩaria maragia arĩ o hau. Akera ũrĩa ekwĩgaya. Rĩu makara kĩrogo rĩu kũringa acenjirie wiri yake maita ikũmi akĩona rĩu ndegũcenjia hĩndĩ ĩngĩ. Tiga reke njarie njuge nĩ njiguaga. Koguo ũhoro wa kwĩhokana ndũkĩrĩ mũritũ, nĩ njũĩ tũkwaria maũndũ macio. Karibuni sana. Asante. Thank you. Na tũkwenda kũnyita ũgeni we ũratwĩrorera thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga hwainĩ ũmũthĩ, ũkũrĩa ũratwamũkĩra wĩigue wĩ karibu sana, ĩkorwo nĩ ũratwĩrorera wĩ kũndũ guothe na we ũratwĩrorera kũhetũkĩra Kameme TV Kenya, wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwĩrorera YouTube na Ngũgĩ wa Karanja MC. Angĩkorwo nĩ ũrorera video ĩno Facebook, share the video, share the video, tiga gũtũnwo, mĩshare na mĩshare na mĩshare, tũkinyĩre andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka. Angĩkorwo wĩ YouTube, like, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩaranĩria, nĩ wega ngũririkane atĩ ndĩna mbeca nengeretwo haha. Ũcio nĩguo responsibility ĩrĩa nengeretwo haha. Wĩ hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko, no ũkorwo wanjĩndorera ũguo ũrarigwo ngũruta mbeca kũ, ngorora na kũ. Rĩu ndoka nĩgetha ngwe ciringi 300,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, nĩ ũkũnengera mbeca icio. Nĩ ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, we thimũ yaku, oya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ M-Pesa, wathiĩ kwĩ M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 570 31 31 account, rĩmwe wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99, warĩkia gwĩkĩra 99 wĩkĩre hau okay. O rĩngĩ ũrabatara gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. Na ũngĩra thĩinĩ wa TV-inĩ yaku already nĩ handĩkĩtwo, ikara ũkĩgeragia ũkĩgeragia, thutha wa kahinda gatarĩ kũnene nĩnjũĩ nĩ ngũkũnengera mbeca icio. Thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ikara ũkĩgeragia ũkĩgeragia. Mũthenya ũrĩa ndĩratindire ũthoni kũndũ gwĩtagwo Mathioya Kamuni, na ndĩrĩ ndĩmũrehere ngeithi kũndũ tũrarĩ kwa Mr and Mrs Kionjori, aratinagia kĩande, na nĩ mũrata witũ mũno. Andũ acio nĩ maranjĩrire ndoka ndĩmũgeithie. Tuesday tũtiakĩrĩ, Wednesday tũtiakĩrĩ kũrĩa Mathioya, twarĩ na ũyũ kũndũ twahingũraga nyũmba. Na nĩ mũrageithio mũno nĩ mũthuri mũrata witũ na mwĩroreri wa kwĩbanga, nĩ atuĩkire bishop wa ACK Diocese of Thika, etagwo Bishop James Kamura. Wow. Nĩ aratwĩrora mũno. Congratulations. Bishop, thank you so much, asante sana. Congratulations, na tũrakena mũno tũragũtambũra wĩ harĩa ũrĩ, na tũgakena mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwarĩria, na tũgũkena mũno twatwarana hamwe nawe, na maũndũ mothe nĩ megũkorwo makĩagĩrĩra. Ũmũthĩ tũkwenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kwĩhokana. Na kwĩhokana rĩ, no ũke na njĩra nyingĩ, nĩ kũ na faithfulness and all those things, nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo meho. No tũkwambĩrĩria na maitũ Mbatha, tondũ nĩ agĩikangĩtie matukũ ne haha ũguo. Hihi ngũrie kĩũria personal, no decide gũcokia, no wage gũcokia, we nĩwe ũkũ decide ũrĩa ũkuga. Nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wakinya handũ rĩrĩa mwaikarĩte na mũthuri ũcio ũkona rĩmwe ndũramwĩhoka kaũndũ keho? Ekaga ũguo ĩ, tiga nĩ andũ mendaga gwĩtio marara matu-inĩ magoka rĩ. Athuri othe mũikaranĩtie na mũthuri na atumia, at one point nĩ ũkoraga handũ haha no hagĩthiĩ wega rĩ. No rĩrĩa rĩu ũrĩa gwĩkaga rĩ, kwĩ ũtiganu wa andũ arĩa aheani a kĩrĩra gĩkĩ, toguo rĩu ithuĩ tũhana. Ona kũngĩkorwo he kaũndũ kanini koneka Kena kau gatuma rĩ, roho wa Ngai nĩ ateithagia andũ gũkona na ihenya na gũgatatua. Kũndũ ũcio no ũgĩcemanie na mũndũ ũguo hĩndĩ ĩmwe anjĩrĩte atĩrĩrĩ, ndũĩ kara ici citũ rĩ, atumia nĩ maciendete mũno. Ũrakĩanĩrĩra. Nĩ nĩ gũkiuga handũ haha tũkaga kwĩbanga nĩgetha andũ arĩa monaga atĩ atĩ atumia atungatĩri atĩ rĩu atĩ mahikirio nĩ nĩ ĩ, nĩ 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 maraika rĩ, makamenyaga onao mamahoyagĩre, tondũ gũikaria kĩgongona gwaku na na mũ- na kĩgongona gĩkĩ kĩrĩ o thĩ ĩno gĩtirĩ kĩrathiĩ matu-inĩ. Kĩgongona kĩrĩ o gũkũ thĩ. Kĩrĩ o gũkũ, o gũkũ mĩitũ ĩrĩ thĩ ĩrĩ kĩ nĩ kaũndũ kena hinya. Koguo no ũkore at one point he kaũndũ kagĩa kena nduma, no muona mwaikara thĩ, tondũ andũ acio moĩ ũhoro wa Ngai na nĩkĩo tũrathinĩkĩrĩria andũ ũhoro-inĩ wa Ngai, nĩ macokagio raini na ihenya mũno nĩ roho ũcio mwega wa Ngai. Makanjia kwĩrana na handũ hana ndonire rĩ, ĩ mũndũ ndakuonire nake rĩ, tũrũa ndonire handũ rĩ, no ũthiĩ ũguo ũkore ĩ ka message ndonete rĩ, gekĩra gatuma rĩ, mũgakaria. No ũkore mũndũ akwĩrĩte atĩrĩrĩ, rĩu rĩu rĩ batharĩ, tondũ rĩu niĩ no ngĩendwo ĩ, na nĩ ũronire ta nyendanĩte, tũrutanie hau, nĩwona rĩu gatuma gakehera. Ĩĩ, no at one point in your life no ũgakora kaũndũ gegũkũhĩnga, ĩĩ, na ũcio nĩguo mũtũrĩre. Hena kaũndũ waiga na tondũ bishop wĩ haha na Mburu haha nao nĩ atungatĩri a kĩgongona rĩ, angĩkorwo hena andũ makoretwo me mũhĩnga mũno especially thĩinĩ wa ministry nĩ atumia, atungatĩri kana athuri a atungatĩri, nĩ tondũ rĩngĩ mũndũ ta Mburu hena andũ mekũmũhagi, hena andũ mekũmwenda, na rĩngĩ mũtumia wake aka develop rĩngĩ kau ndiaiga ndĩheana example, no rĩngĩ no ũkorwo nĩguo, na nĩgetha rĩrĩ nĩgetha mũtumia ũcio abatiĩ kũhandwo ndungata ĩno ya Ngai atĩa, tondũ ena maguta nĩ mara attract andũ, kwĩna andũ a praise team, kwĩna andũ a kĩ, that's it, that is it. Abatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha atĩrĩrĩ atige kũigua threatened ona ũyũ makĩaria na akĩka counseling na agĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe? Mũtumia wa mũtungatĩri wakwa, kwĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo e hakuhĩ biũ na Ngai akĩhoya o thaa ciothe rĩ, nĩ mũtumia wa mũtungatĩri, tondũ rĩrĩ o ũguo woiga maitho mothe mekĩ harĩ we. Na mũtungatĩri ũyũ kwanja e mũthuri, ke njuge rĩu e mũthuri tondũ niĩ ndĩraria ndĩ mũtumia, nĩ hinya mũno ahote gũikania mũndũ. Nĩ a notice gwĩ kĩndũ kĩroneka, no nĩ hinya mũno aikanie mũndũ, tondũ andũ kanitha rĩ nĩrĩo rĩũrĩro rĩa andũ arĩa matoĩ ũhoro mwega. Kũndũ ũcio ona wakorwo nĩ maramũka kastairo arona biũ gaka gaka nĩ ta caitani ũretetana na haha, no ndangĩnyuguta mũndũ. Nĩ agathiĩ ũguo nginya mũndũ ũyũ amũtigĩrĩre nĩ amenya ũhoro wa ma atĩ kũhĩngĩca ndungata ti kwega. Koguo mũtumia wake rĩ, nĩ agĩrĩire onake, no gũkorwo hihi monanire atarĩ mũtungatĩri agĩtuĩka mũtungatĩri later, but nĩ agĩrĩire kũmenya atĩ rĩu ĩno nĩ ndungata. Though one ndungata, ũririkanage nĩwe mũthuri wake. Kũndũ ũcio matikaga kũrania atĩrĩrĩ, ĩ ndanda ĩno, no nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, iharana rĩa andũ moĩ Ngai rĩtihana iharana rĩa andũ matoĩ Ngai, tondũ rĩu rĩ, pastor ndarĩkorwo e mũrĩu akĩũrio kĩũria gĩkĩ, ĩ tondũ wakorwo nĩ tũgereire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, ndagĩrĩire gũgĩkorwo e mũnyui wa njohi. Nĩ marĩaranĩria na ũndũ na soberness, they are sober, nĩ makĩaranĩria, hĩ niĩ na tondũ ndĩramuonire, niĩ wakorwo nĩ ũmuonaga na maitho moru, niĩ ndarĩ anjĩra kaũ. Naguo ũhoro ũyũ tũraria wa kwĩhokana rĩ, no mũhaka tũkĩrute tũrĩ atumia atungatĩri atĩ angĩkorwo nĩ anjĩra ũguo rĩ, nĩ kwagĩrĩire njĩtĩkĩre ũguo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũyũ njugĩte maita maingĩ haha, mũndũ ũrĩa ũgakorwo na mũthuri ũtaracũthĩrĩrio nĩ mũndũ ũngĩ akamwenda, aririkane ahikirio nĩ kĩndũ ingiuga gĩtarĩ kĩega. Ona mũtumia ũrĩa ta rĩu pastor ũyũ angĩona mũtumia wake agera ũguo nĩ arorwo nĩ mũndũ, nĩ amenyaga ĩ ndahikirie mũndũ mwe no kĩindo ũragiana nakĩo rĩ ũhingi. Thĩna nĩ mũkĩũrania ũguo ndoiga harĩa mbere, we wendwo nĩ ũrendanire, we wa rĩu mũkanjia kũrega kwĩhokana. Koguo ndarĩkĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, mũtumia wa mũtungatĩri nĩwe wagĩrĩire, na mũtumia wa mũtungatĩri is the ministry, tondũ rĩrĩa mũtumia mũtungatĩri akaga kũnyita ministry mbaru, mũtumia ũcio no atũme kanitha yothe o mũthenya handũ hera thimũ ĩkarumwo, tondũ o rũcinĩ gwakĩa o haha ũguo makĩnyua cai kana magĩũkĩra rĩ, ageka kĩũndũ gĩkũrakaria mũtungatĩri. Mũtungatĩri ageria kuoya guoko ũguo kuga Mwathani aroikara na inyuĩ, andũ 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 na caitani makoria aikare nao nĩ andũ arĩkũ araria ũhoro wao? Good. Tondũ oimire mũciĩ ekĩte atĩa? Koguo atumia acio rĩ, nĩ maikarage moĩ atĩ nĩ kĩndũ kĩa goro mũno mahetwo thĩinĩ wa nyũmba yao. Ona athuri arĩa tarĩu pastor, I mean bishop, githĩ ndakĩrĩ mũtumia? Githĩ ndarĩ na mũthuri wake? Oro nake nĩ agĩrĩire kũmenya atĩ nĩ kĩgongona gĩokire gĩkĩigwo gwake nyũmba, na kĩu nĩ gĩgũtũma atũre mũrathime gũkũ kana emũrume na akaheo muoyo twarĩkia rũgendo rũrũ. Thank you so much. Gũgatuĩka atĩ mburu ũngĩona kĩndũ kĩmwe ũragia na nakĩo ũrĩ o iki. I would like to hear your take about it. Very true. Eh. Ndũĩ nĩ wagĩrĩire gũkĩrora mũndũ ũcio wakĩhikirie, kaĩ angĩkorwo nowe wakĩmuonire harĩ andũ othe rĩ, karĩ kĩrĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Ona ngĩraga mũndũ, ona ũngĩhika kũndũ wone wetĩkĩrwo nĩ sister, brother, mami wao, cũwe, tata we, neighbor, wahikĩra kĩndũ kĩna thĩna. Harĩ andũ wagĩrĩire kũndũ wahika rĩ, andũ amwe marakare tondũ he miradi wahinga. He mũndũ wamenya he miradi yahingwo, no ũngĩona wamũkĩrwo nĩ andũ othe, ũkĩragwo ĩ andũ nĩ kwendana ĩ na gũkiranĩrĩria, ũmenye mũndũ ũyũ wahikĩra he handũ hena gatithio. Koguo tondũ mũndũ ũcio ena value kũrĩ andũ angĩ. Koguo no njĩtĩkanĩrie na maitũ mbatha haha atĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na value yake. No niĩ nĩ ngwendaga gũcoka thutha hanini njuge kĩndũ kĩmwe kĩ buildaga kana gĩthondekaga kwĩhokana thĩinĩ wa family rĩ, nĩ harĩa mwambanĩrĩirie na mũndũ. Harĩ ciugo uga cia bata mũno, uga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta atungatĩri ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, tũtiagĩrĩire gũkorwo tũrĩ arĩu, tondũ nĩguo maandĩko mau magĩtwathĩte, tũtiagĩrĩire gũkorwo tũrĩ arĩu. No rĩu kũrĩ andũ tũrarĩria haha, mũtumia ona ndoĩ mũthuri ekũ thaa ici, na nĩo mararutire kamũcemo ga kuga atĩrĩ, mũtumia ũrĩa wĩna ma harĩa mũthuri wake oĩ rĩ, no ta maitũ nowe wĩna ma o nĩ oĩ harĩa mũthuri wake arĩ. Wakwa ndoima hau. Ĩĩ, atĩ tondũ ndangiuma ha, tondũ harĩ ugire athiĩ wĩra, no wĩra ũrĩa athire tiguo ekire atĩa. Rĩu rĩ, niĩ ngwambĩrĩria na kuga atĩrĩ, mwambanĩrĩire na mũndũ ũyũ waku kũ? Mwarutanirie foundation yanyu nĩ kĩ? Mwacemanirie Kamakis bypass kana Naikuru kana na kũu Nyahururu ũguo? We nĩ we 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 nĩwe warĩ mũhikania, na nowe pastor, na nowe bishop, nowe wauhithanagia mĩhĩtwa. Mwambanĩrĩria hau? Na rĩngĩ mũirĩtu ũyũ rĩ, arĩ mũirĩtu wa kanitha, tondũ ta rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo, na nĩ ngoretwo ngĩka research rĩrĩa ndĩrarora ihiko cia andũ arĩa ihiko iria cigwĩte mĩaka 15 gũcoka na thĩ, ihiko icio ciĩna thĩna. Nĩkĩo ũrona kũihũrĩte mom of one na mom of two, tondũ othe nĩ ate na irĩtu ayo. Ũngĩrora percent yao nene marĩ a kĩgongona, no harĩa mahikĩire o nĩo mũthenya ũcio marĩ aca akwĩrehe kĩgongona-inĩ kĩrĩa metwarire, na no meugithirie mĩhĩtwa o na kanda ĩno na kũrĩa macemania. Koguo mũndũ nĩ amenya atĩrĩrĩ, kĩhumo gĩakwa tũkĩambanĩria na mũciĩ ũyũ rĩ, gĩtiarĩ kĩega. Foundation ĩrĩa twambĩrĩirie nayo rĩ, ndĩarĩ njega. He mũndũ wahũrire ũrĩa ũngĩ cenga, he, mũ- he, he, he ndugu wetuire ona nĩ akũhonoka, tondũ nake mũndũrũme ena bata nawe. Reke ngwĩre, hĩ, mohaga nginya iremba. Ũkoraga akorwo wĩ kũrĩa kwa mũbĩa, mũgĩturia maru nĩ arũgamire, mũkĩrũgama tondũ arageria o ũrĩa angĩka akũiguithia, akũingĩrie box. Ũguo foundation ĩrĩa mwambĩrĩirie nayo rĩ, ĩhana atĩa? Mwambanĩrĩirie atĩa? We ũratũigua, tondũ nĩ ngũragia andũ ũmũthĩ nĩ kũrĩa kanitha, na nĩ ndũmirwo nĩ andũ a Rũirũ na ngeithi kũrĩa priesthood hunjagia Rũirũ, na ndĩratũmwo nĩ andũ a Pipeline. Ndahunjagia Pipeline PCA mũthenya wa Friday, na ngĩũria kĩũria kũu. Ndiaugire moe moko igũrũ, no kũrĩa hunjagia, tondũ ndĩna authority, ndĩmoririe mũndũ mũhiku moya atumia aingĩ. Ndamwĩra mũndũ wekire ũhiki gũtirĩ, mũndũ wathire akĩra mũtungatĩri ndona mũndũ gũtirĩ, mũndũ wathire akĩra mũciari ndona mũndũ gũtirĩ. Mũthee atwaragĩrwo akorio nũyũ wahana, akĩrwo nĩwe twagũtuire. Ndoĩ atuirwo rĩ, ndoĩ atuirwo rĩ, tondũ andũ nĩ mabanganire. Bishop witũ aratwĩraga atĩrĩrĩ, twĩ na maitũ ha Bishop Jane, atĩ andũ aingĩ, airĩtu aingĩ o rĩrĩ nĩ maracĩirio, no ti aciari matwarĩirwo, marĩire rũracio. Ona kĩande kĩu mũragĩ gũtinithia, gũkĩrĩ airĩtu thaa ici twaria nawe meka maxis maratinia kĩande kĩake, nĩ gũtinithia aratinithia. Koguo foundation ĩrĩa mwambanĩrĩria na mũndũ rĩ, hau nĩho ngwenda kwambĩrĩria rĩ, nĩ very important, tondũ angĩkorwo twambanĩrĩrie na maheni, angĩkorwo mũndũ ũyũ arĩ wamũtunyanire, rĩngĩ wamũkorire ena mũndũ marenda kũhikania kana mahikanĩtie, ũkĩmũtunyana, ndũgecirie he kĩndũ special wĩ nakĩo. Ihinda rĩakinya nĩ akanoga athiĩ one mũndũ ũngĩ. You get? Koguo haya mwambanĩrĩirie, we ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, na mũthuri ũcio ũtarĩ ũrainũka ũtoĩ kũ rĩ, mwambanĩrĩirie ha? Nĩkĩ kĩu mweranire mũkĩambanĩrĩria? Tondũ angĩkorwo foundation nĩ njũru, ona tũngĩgeria gwaka haha igũrũ harĩ ona thĩna. Koguo no nginya mũrĩthiĩ, no nginya tũgĩthianga tũrĩ gũcokia hau, tũgũteithie rĩu ũrĩa ningĩ ũgũthondeka foundation ĩrĩa, tondũ ona wakĩrĩra igũrũ rĩa maheni. Wakorwo nĩ mũndũ wene watunyanire, ona mwakĩra maheni macio, nake no akona mũndũ ũngĩ, tondũ maitho ndanatuĩka gĩtumumu. Hena ũndũ ngwenda tũ discuss tũgĩcoka kwĩ bishop nĩguo tũtandie ũhoro wĩgiĩ bata wa kwĩhoka na kĩhiko-inĩ nĩkĩ kwĩ bishop. No hena ũndũ ndĩrenda gũtiga na assignment. Kĩrĩa gĩtũmaga ihiko cikorwo andũ makĩaga kwĩhokana nĩ unfaithfulness ya andũ gũkomania. Hihi nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũrũme athiĩ nja ya kĩhiko? That's number one. Batha, Dr. Batha, nĩkĩ kĩngĩtũma mũtumia athiĩ nja ya kĩhiko? Reason icio nĩcio ndĩkwenda tũkorwo tũkĩdiscuss. No tũgĩcoka tũracoka na bishop atwĩre atĩrĩrĩ, ũrĩa Ngai ombire kĩhiko na bata wa kĩhiko andũ kwĩhokana rĩ nĩkĩ, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere tũkĩrora. No he handũ tũrarĩire na mũthuri aranjĩra atĩrĩ, atĩ matukũ-inĩ maya thikũ ici ũguo ũraiga airĩtu rĩ, tene mahikaga ngiri ĩtarĩ bunje, rĩu kwĩna andũ angĩ marahika ĩ matandatũ mana na angĩ ĩ 50. Ketamba tuikirira hanini tu, angĩkorwo ndĩratwĩra thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩ share the video, share the video, share the video, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ twarĩte hamwe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Thiĩ na mbere na gũtwari na gũtwarĩria, no ndĩrenda gũkũmenyithia tũkwamba gũikĩria breki nĩgetha tũcokere na bishop. No nĩ wega ngũririkanie ngũmenyithie atĩ ndĩna mbeca nengeretwo nĩgetha ngũnengerere. O rĩngĩ nĩ nengeretwo mbeca ngũnengere ciringi 300,000, na mbeca icio ngũka kũheana thutha wa ndagĩka cigana ũna. Wĩ hau na wĩna thĩna, oya thimũ yaku ũthiĩ kwa Mpesa, wathiĩ kwa Mpesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 570 31 31, account name wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. O rĩngĩ woe thimũ yaku ũthiĩ kwa Mpesa, wathiĩ kwa Mpesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 570 31 31, account name wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay. Ngĩcokererie thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ngũnengere ciringi 300,000, na no tũthiĩte oro wega. Twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrĩrwo hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma ĩmwe nginya ithathatũ. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Karibu sana. Are you ready? I'm here for the tea, honey. Yes. Ibebeleze. Watu wanasemanga nimemkalia. Na ni ukweli sawa. I'm the most Google celebrity in this country. I was in a relationship where there was domestic abuse. It's okay. Zainabu, I've not done anything wrong to anybody in my life. Usiniite punda, punda ni wewe. Whoa. Just who I am, like with my guard up, so up. Call me fake one more time. Tũroira mbura ya mamirioni ma mbeca o ithaa. Siyo ndoto, cheza loto Mita Mania, wĩhotanĩre ciringi 1 mirioni o ithaa. Ndũkariganĩrwo kwĩna mega draw ya nginyagia ciringi 200 mirioni o mũthenya wa Juma na Jumamothi. Wĩkĩre Mpesa paybill 777. 000 andĩka kiugo KTV ta account name thaka na gatagatĩ ka ciringi 50 nginya ciringi 2000. The Lotto Meter Mania is here. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Kũndũ kũingĩ mũno nginya gũkoretwo kwĩna ng'aragu mũno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũruta na kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. No twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano. Tũrenda tuone mĩbango na mĩkakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũ na magweterera nginya rĩ? President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo ĩkĩnina opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ, no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you so much tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa mweke ũyũ tũheaga wa gũka gwaku mũciĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere kũtũkĩria maũndũ marĩa matũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ iko-inĩ citũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ, na tũkĩga nĩ tũgũthiĩ na mbere kũtũkĩria maũndũ macio mothe. Na nĩkĩo tũheaga mweke wa kũhingũka, kwĩyaria, kwĩitũrũra nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩria maũndũ marĩa maratũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Kwamũkĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga na twakena mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ngwĩrire mũndũ tũngĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya kwĩbanga kwĩna mũndũ ngũhe ciringi ngiri na ingĩ ciringi 300,000 na mũndũ ũrĩa ngũheaga mbeca nĩwe tũretha kahinda-inĩ gaka, na onawe ndũcereirwo, ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu, woe thimũ yaku, woya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ M-Pesa, wathiĩ kwĩ M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 570 31 31 account name wĩkĩre Jaza, warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay. O rĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku, woya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ M-Pesa, wathiĩ kwĩ M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 570 31 31 account name wĩkĩre Jaza, warĩkia gwĩkĩra Jaza wĩkĩre ciringi 99, warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay. No ũguo mũtaratara wĩ hau na nĩ ũrabatara mbeca, gũtirĩ magic irabatara gũkorwo ũkĩoywo, no mũtaratara oro ũcio, ũgũhũthĩra mũtaratara ũcio nĩgetha ngũhe mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene nĩgetha maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ twarĩte hamwe na ithuĩ. Hena mũndũ wĩtagwo mwana MCA Moses, thank you nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Nĩ nguĩte Bishop James Kamura nĩ aratwĩrorera mũno, tũgacokia ngatho. Mwathi wĩ kũrĩa mwena wa Kĩhoya, tũgagũcokeria ngatho. Catherine Gisanga ukaiga tuned na Nyambura wa Thambutha, thank you. Wa mũrĩmi wa Gathara, thank you. Mũndũ wĩtagwo Bone One, thank you. Ngũra wa Thika, Njure wa G3, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ wĩtagwo Crea wĩ kũrĩa mwena wa Murang'a, thank you. Kamau Cibũ wa Mamu wĩ kũrĩa mwena wa Kĩmende, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Sub Chief nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrora mũno, na arĩa othe maratwandĩkĩra maratwĩra nĩ maratwĩrora mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku, na maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Warũĩ wa Ventures Entertainment, thank you mĩtambo-inĩ mũno, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Njĩtĩkĩre tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya kwĩbanga, heane ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300,000, na mbeca ici ngũhe kwĩ mũndũ woire thimũ yake, oya thimũ yake athiĩ kwĩ M-Pesa, athiĩ kwĩ M-Pesa, athiĩ gwa paybill, athiĩ gwa paybill andĩka 570 31 31 account name ĩkĩra Jaza, ekĩra ciringi 99, o ũguo tu, gũtirĩ na mũtaratara ũngĩ, na ndamũhe mbeca. No ndĩrenda kũhe mbeca mũhotani witũ wa mbere, chamũtũnengera nĩgetha tũmũnengere mbeca ciake aikare nacio. Abigail Wambui, Abigail. Oti angie. Wĩ mwega? Ndĩ mwega biũ. Nĩũĩ Abigail nĩ mũtumia ũrĩa wahonokirie mũciĩ wake. Ĩĩ. Na nĩ akoretwo aherĩtwo thĩinĩ wa Bibilia na akaheo ũritũ mũnene. Ĩni. Ngwĩhoka nawe noguo ũkoragwo ũhana. Ĩĩ noguo hana onani. Na mũthuri waku no oige ũguo. Ĩĩ nĩ mũira. Nake kĩmwĩre nĩ akona Ngai na atũrie ũthingu. Ngũmwĩra. Rĩu rĩ, twĩ gũkũ gwa kwĩbanga ĩ. Ĩni. Ndanengerwo tũbeca twaku nĩgetha ũkĩmũikie mbere. Ĩĩ. Na mũtumia ũrĩa ngatha ambaga kũnengera mũthuri mbeca ciothe akaigĩrĩra metha-inĩ mũthuri akamũgaĩra. Ai, ambaga agebanga agacoka rĩu akamũhe kĩrĩa gĩatigara. Rĩu ndĩrenda gũkũhe ciringi 300,000, ũkũmũhe cigana? Nĩekũrĩa 10. 300 mũhe 10? Ĩni. Mũthuri ũcio nĩ akũhikĩtie? Ĩĩ nĩ ahikĩtie, no ndangorĩte. Nĩ akũhete kana? Ĩĩ twĩ nako. Mwana ũrĩa no ũkĩmũringithanie na 300,000, ndũmũringe tu naite. Aca. No augire nĩ twacitwara rũracio. Rĩu ũndũ ũrĩa itamenyaga atumia ndiũ nĩkĩ mũhũthagia ũhoro ũcio wa kũheana ciana, ona ithuĩ ndũkoragwo wĩ mũritũ kũrĩ ithuĩ. Congratulations. Nĩ thank you. Thank you, no watũcanjamũra nawe. Thank you, congratulations. Ĩtagwo Abigail, Abigail Wambui nĩ mũhotani witũ wa ciringi 300,000, na nĩwe mũhotani witũ wa mbere. Ndĩna ciringi ingĩ 300,000. Naigua ũcio ti mũgũre, koguo athuri nĩ wega angĩkorwo thiĩ kwa mũtumia ũtware kanyamũ nĩgetha iguĩkage akĩrĩ ĩyo no njĩra ĩmwe ya gũtũma mũndũ ũcio akwĩhoke. Tũragũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Njĩtĩkĩre kwĩra mũndũ kũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300,000 tũgĩthiĩ na mbere. Mbeca ndĩ nacio nyingĩ, no ũkorirwo ndũrenda kana ũkorwo ndwĩtĩkĩtie ciĩho. Ũrabatara kuoya thimũ yaku, oya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ M-Pesa, wathiĩ kwĩ M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 570 31 31 account name wĩkĩre Jaza, warĩkia gwĩkĩra Jaza wĩkĩre ciringi 99, warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. Hatarĩ nganja nĩ ũkũhota kũnengera mbeca na nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩona tabara ya kwĩbanga. Angĩkorwo no tũrore live, share the video, share the video na ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtũkĩra like ngũcokereria nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Bishop, tũkiuga nĩ tũgũcokera tũkoiga atĩrĩrĩ, tũkwaria atĩrĩrĩ, bata wa kwĩhokana thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ rĩ, ona to kĩhiko-inĩ, ona even the general life, It's bata true. wa kwĩhokana nĩ kĩ? Bata wa kwĩhokana kĩhiko-inĩ, ona tiga kĩhiko kĩo giki, tondũ kĩhiko gĩkoragwo kĩrĩ two ways traffic. Give, I give. Na tũngĩrora maandĩko-inĩ, mwambĩrĩria wa kĩhiko nĩ Mwathani, tondũ arĩkia kũmba thĩ na igũrũ na indo iria ciothe ombire rĩ, akiuga rekei tũmbe mũndũ ũhana ta ithuĩ. Koguo mũndũrũme rĩ, nĩwe warĩ wa mbere kũmbwo, no mbirwo ahana Ngai. Na nĩkĩo njugaga kaingĩ na kaingĩ atĩ mũndũrũme nĩ mũtungatĩri thĩinĩ wa nyũmba yake, tondũ mũndũrũme nĩ mũhano wa Ngai. Na mũndũrũme ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ombirwo rĩ, areherwo indo ciothe rĩ, nĩ acituire marĩtwa. Ngai akĩrora akĩona atĩrĩrĩ, anga na kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kũrĩ ũndũ gĩtaracikania. Kĩmũndũ gĩkĩ no gĩtũre kĩonaga ngui, nyau, nyamũ nyingĩ gũkũ na gĩtiĩciragia ũhoro wakĩo mwene. Agĩkĩrora akiuga kĩmũndũ gĩkĩ nĩ ngũkĩũmbĩra mũteithia, a suitable helper, thĩinĩ wa Genesis 2:16, nĩgetha mũndũ ũyũ rĩ ateithanagie nake. Na arĩkia kũmũmbĩra mũteithia rĩ, akĩmũhe watho rĩu mũndũrũme, harĩa trust rĩngĩ na rĩngĩ yagagĩra, tondũ arũme aingĩ nĩ meigagĩra maũndũ thĩinĩ wa ngoro ciao. Ũgakoragĩrĩra nĩ mwahikanirie na mũndũ, no kũrĩ ngoro ũtarĩ wamũnengera. To Ngai nĩ amwĩrire akĩmwĩra mũndũ ndamũiga haha mũgũnda-inĩ ũyũ, no mũtikanarĩe mũtunda ũyũ wa wega kana ũru. Erire mũndũrũme, mũndũrũme mũtumia oka rĩ, ndamũikaririe thĩ amwĩre na rĩu haha rĩ, mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩ watho, na mũgũnda ũyũ twarehirwo rĩ, nĩ ũrĩ watho. Mũgũnda ũyũ twerirwo tuoka rĩ, tũtikanĩrĩe itunda rĩa wega na ũru. Akĩamba akĩhĩtia, akĩ-assume mũtumia wake nĩ aramenya, tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe kĩhiko-inĩ kwagĩa na ũhoro gĩthĩ, ithe ndigwĩciragia nĩ ũramenya, niĩ ngugaga nĩ ũĩ. Ũgakoragĩrĩra nĩ wega kũgĩaga na transparency kĩhiko-inĩ. Na marĩkia kũhĩtia andũ aya rĩ, hĩndĩ ĩrĩa marĩire itunda rĩ, ũmenye matũraga menjaga, tondũ wendo wa Ngai na mũbango wa Ngai nĩ mũthuri na mũtumia maikarage menjaga. Na njaga ya thĩinĩ ya kĩroho rĩ, nĩ ũkũmenya account yakwa, nĩ ũkũmenya maũndũ makwa me mothe. No hĩndĩ ĩrĩa wĩhia kana ũhinga warĩkia kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko kana thĩinĩ wa biacara, wambagĩrĩria kuona karoho ka ũhinga. Ũkonaga mũndũ nĩ kũrĩ gathimũ arahũrĩrwo akahiũka nja, ũgakoragĩrĩra mũndũ ena tũmaũndũ twa kando kando. Koguo maũndũ-inĩ me mothe rĩ, mũndũrũme tondũ nĩwe the hand na nĩwe werirwo take dominion, nĩ wega mũndũrũme gũkoragwo akĩonereria famĩlĩ yake gacĩra, akĩonereria mũtumia wake ũrĩa kwagĩrĩrĩkĩire, tondũ ko nĩ amwĩrire at the beginning, amwĩre handũ haha Na nĩ kũrĩ na mũraika wĩ gũkũ, tondũ caitani aikũrũkirio mũgũnda-inĩ ũcio aremera Ngai, akĩrwo nĩ ũgũikũrũka. Na to caitani oĩ hitho cia matu-inĩ, andũ aingĩ nĩ mataũraga ũhoro wa itunda ũru mũno. No itunda rĩrĩ nĩ kwarĩ na knowledge ya Ngai yahithĩtwo, na nĩ kwarĩ na ũru itunda-inĩ rĩrĩa. Na mũtumia ũyũ nginya akĩhenio rĩ, mũthuri ũyũ arĩ very very busy. Na kaingĩ na kaingĩ absent fathers nĩ mahingũraga mũrango wa mũtumia kwenda kũrandaranda kana kwenda kũigua kana kwenda kũmenya. Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, transparency nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Reke menye weaknesses ciaku, ũmenye weaknesses ciakwa, na njoke o harĩa ndegwa Mburu oigire, foundation matters a lot. Muonanĩire kĩrabu, muonanĩire kanitha, muonanĩire chips-inĩ. Koguo kĩhiko o gĩothe rĩ, mwĩko mwĩhithanĩire rĩ, no ũkona waruta mũndũ mathare na ũkamenyaga ici ngoma nĩ niĩ njũĩ ũrĩa ndĩcitiunaga. Ũyũ onakorwo nĩ mũgũrũki rĩ, kũrĩ kĩndũ ndonire thĩinĩ wake. Koguo rĩ, nĩ ndĩmũprotectaga, nĩ ndĩmũthikagĩrĩria, nĩ ndĩrĩmwendaga, no kĩhiko rĩ, nĩ constitution ya Ngai. No gĩathũkĩire o harĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni. Na gĩkĩanjia blame game. Tondũ na rĩrĩa Ngai amakorire rĩ, amwĩrire nĩ mũtumia ũrĩa waheire nĩwe watũma tũrĩe itunda. Na mũtumia ona akĩaria na nyoka rĩ, ngoma ndarĩ haraihu, ngoma arĩ hau, mũthuri arĩ hau, no akageria kũ assume. Koguo nĩ wega gũkorwo na transparency na gũkoragwo mũrahingũranĩra maũndũ, no na mũkĩhingũranagĩra rĩ, foundation, tondũ kũrĩ mũkora. Transparency ĩno Bishop ũroiga nĩ nginya account yaku ya mbeca mũtumia akorwo Of nĩyo. course, yes, nĩ agĩrĩire nĩ kũmenya, because you are one fresh. Nĩ agĩrĩire nĩ kũmenya, mũtumia waku nĩ agĩrĩire kũmenya kĩrĩa wĩ nakĩo, nĩ agĩrĩire kũmenya tũmĩgũnda tũrĩa wĩ nakĩo, tondũ Hau ũmũthĩ ndũngĩhũra ũyũ ngengere mburu ona. Nawe nĩ wagĩrĩire kũmenya akaunti ya mũtumia waku, nĩ kĩĩ gĩkoragwo kuo, nĩ kanyamũ karĩkũ rĩngĩ na rĩngĩ athũkũmĩte ĩtomwĩ kĩndũ kĩmwe na mũtirehithanĩra. Koguo mũngĩikara mũtekwĩhithana, nginya twana tũrĩa mũgũciara mũgũtũciarĩra ũtheri-inĩ na mũtwĩkĩre mĩthingi-inĩ ya transparency. So transparency njaga ĩrĩa njaga kwa njaga, no rĩu andũ mathiaga toro na nguo, to kwĩ maũndũ ũrehithĩra, gwĩ tũmaũndũ wĩkĩrĩte gũkũ. So nĩ wega ngamenya account yaku, nawe ũkamenya yakwa, tũgacoka tũgaikara thĩ. Reke njigue, I want ndĩrenda kũigua you are taking batha, tondũ rĩrĩ matukũ-inĩ maya ona mũthuri nĩ araraga kwandĩka mũtumia wake next of kin kwa insurance, tondũ nĩ ũkũinũka amenya mbeca ũrĩa cikũrehwo ekũnengerwo rĩ cigakorwo ciĩho, na no wega ona tuigue nĩ batiĩ gũkorwo ndĩ open kwĩ mũtumia wakwa, namenya account ĩrĩa ndĩ nayo, okorwo nĩ insurance ndĩ nayo, namenya harĩa tũkinyĩte, namenya my financial status, na namenya maũndũ makwa mothe. What is your take about that? Ũhoro hana ũũ, I must prove my case. Nĩgetha nduĩke ndĩrehokeka rĩ, na ndĩrona indo ici ciothe rĩ, no mũhaka ona niĩ nyonagie mbuĩ ngenjerwo kũ, tondũ wa rĩrĩ ũguo bishop aratarĩria, hĩndĩ ĩrĩa andũ makahota kumanĩria ngoro. Na nĩ ngenagio nĩ nĩwonaga ũguo twaragia, kwĩ andũ maigĩte mĩthingi ya kĩhiko wega mũno, atĩ makambĩrĩria from the word go, makanjĩrĩria kwĩrana ũũ nĩguo tũrĩkaga na mbeca citũ, gacĩra gaka nĩko tũrĩgeraga, arata aitũ megũkorwo mahana ũũ. Kũndũ ũcio rĩ, akorwo nĩ ũnjũĩ wega biũ atĩ niĩ ndĩna mbeca ciakwa nĩ tũkũhũthĩra mũciĩ, niĩ ndĩ mũtumia nĩ tũkũhũthĩra mũciĩ, na niĩ ngamenya ciakwa cigĩthira mũthuri wakwa ona mbeca like 70 80% cikũhũthĩrwo thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ, nĩ kũgĩaga gĩtũmi gĩa gũtũma njuge atĩrĩrĩ, after all, angĩkorwo mũndũ nĩ aranyonia indo ciake, nĩ ndirĩ handũ ndĩramũcuku rĩ, ndirĩ handũ ndĩraga kũmwĩhoka rĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria ndĩmwĩre nĩ ndĩ account Equity, nĩ ndĩ na kũmwe tũkandĩkwo tũrĩ erĩ, na kũrĩa kũngĩ tũkeranĩra tũkũruta wĩra ũyũ. Ona kana nĩ mũtumia ũrona mbeca nyingĩ, ndũĩ andũ rĩu atumia nĩ magĩire mbeca, Karanja ti rĩrĩa twaharaga kĩrĩa njũa. Hau reke hũre. Mũndũ ena mbeca ciake. Nĩ kwa atumia nĩ marutire wĩra mũno, na nĩ ũraigua inegene rĩratuĩka atĩ mũtumia nĩ very empowered. Atumia nĩ magĩire kĩo mũno na makĩruta mbeca, makĩgĩa mbeca. No ndĩmeraga atĩrĩrĩ, mbeca ici reke ituĩke gĩkeno kĩa mũciĩ ũrĩkũ. Kũndũ ũcio nginya mũthuri wakwa arĩhota kũnjĩhoka atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ na ena mbeca no mũtumia mwega, no mũtumia mwĩkindĩru, no mũtumia mwĩnyihia, no mũtumia nyina wa ciana ciakwa na mũtumia wakwa. Ĩ tondũ twĩragwo ta rĩu mabũrũri maya mana gũkũ nja rĩ, wona wathiĩ wakora queen hĩndĩ ĩrĩa ararĩ muoyo rĩ, twĩragwo ona akorwo tiwe ũkũruga ũguo na moko make rĩ, no nĩ arĩmenya irio cia mũthuri wake irĩrĩo irugĩtwo atĩa. Nĩwanyita? Na e, nyũmba rĩ agakorwo nĩ githĩ cio tũtiraria ũhoro wa mũtumia ũrĩa rĩu ũngĩrwo wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa thĩ yothe. Ona aya matuĩkaga ma prime minister, mũtumia ũrĩa ki. Rĩu mũthuri acũthĩrĩria akona mũtumia ũyũ nĩ ma rĩ, nĩ aiganĩire kũndũ gũkũ, ona kerere ndarĩ, mũthuri na mũtumia nake akauga ũyũ ona akorwo nĩ agĩthiaga na hau akaringa ciake igĩrĩ cia njaũ, ona angĩgĩkorwo nĩ athiĩ ũguo ngaigua anga ningĩ nĩ maronirwo na kabura, no ngoro yake ĩha tondũ akĩrĩ o thĩ ĩno nĩ wamenya niĩ rĩu nĩ njĩraga andũ nĩ ndĩraria cia thĩ ĩno gũkĩra cia matu-inĩ. Matu-inĩ nĩ nyendaga gũtigĩra aya erĩ, tondũ gũkũ niĩ nĩ ndĩrahotana nakuo tondũ rĩrĩ ndahota Rĩrĩa mokaga kwĩra. ndahota gũthombocania kĩrĩra. Rĩu nyendaga kũmera reke andũ me prove gũkũ thĩ ona kwa matu-inĩ tũgatwarwo nĩ kĩrĩa tũthondekete kũ gũkũ thĩ. Koguo mwakorwo mũtumia nĩ ũrenda wĩhokeke nĩ mũthuri wake waku na akuonie kĩrĩa gĩothe enakĩo, prove your case, wĩonanie atĩ wĩ mũtumia ũngĩkwo atĩa, wĩ mũtumia ũtangĩgĩkĩra iũndũ icio cie, no ĩyo nĩ injiri yendirio nĩ caitani karanja ĩyo ya atĩ wonania indo ciaku nĩ ũroragwo anga nĩ ũronorio rĩ, atĩ wamenywo, ĩyo nĩ caitani. Tondũ definitely ona harĩa mũndũ agakuĩra nĩ akĩũĩ, gũtirĩ mũndũ ũĩ. Ona mũndũ nĩ athiaga ũgeka accident. No athuri marĩ o kũrĩa ikeno-inĩ ciao rĩ, meranaga na ndũgakĩona nĩ indo ciothe ĩ, ona kĩrĩkanĩro kiugaga ndũkanonie mũtumia waku njegeke. Ingĩhitha yakwa nake ahithe yake rĩ, kwĩna mũndũ kweli mũciĩ ũgũthiĩ na mbere. Ena kĩrĩa ingĩenda tũcokerie mbere ya tũthiĩte kwĩ ndegwa mburu rĩ, na ũndũ ũthiaga gwatuĩka atĩ atumia makoiga atĩrĩrĩ, indo ciakwa nĩ ciakwa no ciake nĩ citũ. Rĩu macio kũu nĩ kwĩhenia kwa ngoro, nĩ kwĩhenia tondũ ũndũ ũrĩa wĩ wa ma mũtumia ũrĩa tũheagwo ũhoro wake wĩtagwo ngatha rĩ, mũtumia ngatha akoragwo kũ Thimo 31. Thimo 31 rĩ, mũthuri wake ona harĩa onekaga wega akĩaria rĩ, no harĩa eragwo atĩ oigaga atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri wake oiga atumia othe nĩ ega no ũyũ wakwa. Hĩndĩ ĩyo rĩ koguo agũrĩte mĩgũnda akahanda thathibũ akathomithia ciana ageka atĩa, no nĩ aiyĩte, nĩ ahotete kũ win ngoro ya mũthuriwe ĩkamũ akaumbũra na kanua na nĩwe mũtihotaga kumbũra atĩ atumia ma arĩa othe nginya arĩa nyũmbĩte othe othe makĩrĩtwo nĩ ũyũ ũmwe tu thakara. Ũndũ ũcio rĩ, ũhoro wa kwĩhokeka wĩna bata mũno na ũhoro wa gũikarania na thayũ wĩna bata mũno tondũ nĩ nginya mũndũ arĩonania ona ciana ciaku ũkaciheaga mwĩhoko atĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũgathiĩ. Mĩaka ĩrĩa tũgũtũra thĩ ĩno na muona baba wanyu tũkĩnegenania, tũgũtũra kũ? No kũrĩ andũ matũragia ngoro cia ciana ciao bara. Tũtiramenya rĩrĩa mami akoiga nĩ tũrathiĩ. Tondũ wa maũndũ marĩa marekĩka kũ? Marekĩka gũkũ. Ũguo nĩguo mũtũrĩre ũhana. Thank you. Reke tũke kwĩ mũtungatĩri Ndegwa Mburu twĩre atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ moragaga trust thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ? O harĩa tũgũcokete na hau hahutio nĩ Bishop Jane na maitũ Mbatha. Tondũ ndĩ mũndũrũme niĩ rĩ, nĩ njikaraga ngagũthimĩra. Na nĩ nguga ũũ itegwĩtigĩra, atumia aingĩ matikoragwo marĩ ega nĩ thĩna ũmatuaga ega. Matikoragwo marĩ enyihia. Hau ndangĩhũra ngengere. Ngengere ndũngĩahũra hau. Ti enyihia. Nĩ thĩna ũmatuaga enyihia. Na rĩrĩa wanjia mwarerarera twana tondũ ena kana he harĩa mũciĩ na kana rĩ, tondũ nĩ amenya gũtirĩ na option cia kuona mbeca rĩ, nĩ akoragwo mũhoreri. No rĩrĩa akanjia kũingĩria mbeca ciake, hau rĩu nĩho ũkamenya true colors cia mũtumia ũyũ waku. Na ndauga ũguo ta mũtungatĩri na ndaria ta mũndũrũme. Atĩ maitũ Mbatha auga atĩrĩrĩ, wĩ proof. Kĩrĩa gĩtũmĩte arũme aingĩ marege kwĩranĩra mĩatũ yao kũrĩ erĩ, nĩ kũrora mũndũ ũyũ akamũthimĩra akona atĩ na tiga nĩ ũrĩa aikarĩte ũru, ũyũ angĩrĩ gũcomboka. Koguo wĩra ũrĩa mũnene wĩna atumia nĩ gwĩ prove harĩ niĩ ndĩ mũndũrũme atĩ hote gũkwĩhokera ngoro yakwa na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo atĩ nĩ ma ndũrĩ handũ ũgathiĩ. Nĩ njĩra ya gũka gũkũ hĩndĩ ĩmwe rũcinĩ gũkũ Kameme na ngĩaria ciugo icio ciario nĩ ma Bishop Jane atĩ arũme nĩ magĩrĩire kũigagĩra mbeca igekĩrwo ithabu. Nĩ kwarumanirwo mũthenya mũgima. Ndatũmagĩrwo nginya inbox. Meragwo we tutakutafuta wewe. We nĩ ũrathũkia atumia rĩu. Tondũ rĩrĩ, arũme aingĩ rĩ, nginya kũrĩa tumĩte mĩciĩ rĩ, aciari aingĩ kwanza arĩa twakorire aciari aitũ, mĩaka ĩyo ya maitũ mbatha na arĩa mekarĩ na hau mbere mbere akũrũ tondũ rĩu akĩrĩ mami witũ. Acia atumia acio mationagio mbeca na athuri acio maikaraga ũguo maica macio ma dictator. Ona mĩciĩ ĩngĩ yeragwo atĩ nĩ atĩ nĩ waikarwo mĩaka mĩingĩ atĩ ĩhĩte na ihiko nĩ ciaikaraga. Itiaikaraga nĩ kwenda. Nĩ mathĩna nĩ gũkorwo mũtumia ũcio kwao erirwo ũrĩa tũheanaga ũhiki atĩ gĩtanda nĩ twathamia, athamirio kwao na gũkũ nginya kuonanagio ti kwao. Koguo ũndũ ũrĩa naguo wa gwĩka no gwĩka atĩa? No kwĩnyihia. So njuge ũndũ ũmwe, Ngũgĩ, no nginya akorwo wĩ mũtumia ũpruvĩre mũthuri ũcio waku ũguo maitũ bathauga that biũ biũ biũ, I am here to stay, nĩ gũikara ndĩraikara nawe wĩ mũndũrũme, tondũ ona watumia nao ningĩ ti aritu. Ona waigua Ngũgĩ, mũndũ nĩ aroraga ũguo ũkona atĩrĩrĩ, gĩkĩ mũndũ ũrĩa akĩanjĩrire na harĩa tũthiĩte. Na nĩ njĩraga ũguo, mwĩtĩkirie njuge ũguo tondũ ciana nĩ igĩkomire ona mũrĩ aciari akwa. Njĩraga airĩtu, tondũ kwĩna airĩtu anini marandĩrorera, ndũkanetĩkie ciĩranĩro cia mũndũrũme ũtarĩ nguo. Arutĩte. I take it from a man and from a pastor. Wenda ciĩranĩro cia mũndũrũme, mũikare handũ mũkawa wĩ mwena, ti mũhutanĩtie, tondũ ũranjia gũikia guoko njie kũhutagia maũndũ mangĩ. Mũtirĩ nake. Akili potea, ndarĩ kĩndũ atangĩkwĩrĩra. Nĩ mũikare na nĩkĩo rĩu tũ encourage andũ atĩrĩrĩ, kĩrĩa twĩtaga dating, maitũ batha nĩ andũ na twĩraga andũ dating, ĩndĩ andũ madĩtaga mena nguo erĩ, mwĩna nguo na mwĩ handũ haroneka, ũikarĩte mwena ũyũ naniĩ mwena ũyũ, tũriconi ta andũ me sober, tondũ wona mwanjia kũingĩra harĩa ũguo, wanjie maũndũ marĩa ũkwanjia kwĩrĩrwo, na hau nĩho wadada aingĩ matereire mbaũ haha. Maũndũ marĩa werĩirwo nĩ mũndũ ũcio rĩrĩa waharie to kũrega, agĩturia maru, agĩkwĩra ndehĩta na mami na kehũre nyama. Mũndũ mereke ngwĩre, e mũnyotu, ena thĩna na ena bata nawe, ndarĩ mũndũ atangĩhĩta nake. Ndarĩ mũndũ kwanza rĩu nĩ akorwo ndarĩ na kawĩtigĩri, ndarĩ na wĩtigĩri wa Ngai thĩinĩ wake. No ũrĩa uga atĩa, niĩ nĩ njendete Ngai, niĩ ndirĩ thĩna na Ngai, niĩ na ũhoro wa Ngai na kanitha tũtirĩ thĩna. Ndũĩ he kwenda Ngai na kũgĩa na bia ya Ngai na kuga nĩ ũtĩĩte Ngai. Mũndũrũme ũcio engĩ mehĩtaga nginya na Ngai, akwĩra ma ndehĩta o maitũ kang'ethe. Ĩrĩa kĩrĩa kinyĩrĩte. Ĩĩ, o maitũ kang'ethe. No we ndũramenya werwo maitũ kang'ethe, mũndũ wonete o kang'ethe. Ndehĩta o maitũ kang'ethe, niĩ ingĩgagũtiga ndauga kaba ngakua. Mwacoka kũrania ũkamwĩra na ithuĩ ndwanjĩrĩte, ĩ niĩ ndakwĩrĩte kaba ingĩkua ngoro, niĩ ndiaugĩte atĩ gũkua atĩ physical, ndaminaga gũkua ngoro rĩu rĩ. Trust tũcokio hau, mũndũ ũyũ mwaikara thĩ nake rĩ, mwĩ sober, mweranire atĩa? Ĩ, na andũ aingĩ maratũrora rĩ, mweranire atĩa na mũndũ ũyũ? Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga wone tũgĩta andũ kanitha-inĩ rĩ, na tũkera andũ mathiĩ kũrĩ aciari rĩ, tondũ he ciugo ciaranagĩrio hakagĩa na mũira. Ta rĩu niĩ mĩaka ĩrĩa ndahikanagia nĩ harĩ he aira mangĩtwo matanyihĩire 300 mauge ithuĩ twarĩ ho. No andũ aingĩ ona arĩa maracoka gũtũkora thaa ici, my ma Bishop Jane, mũndũ agũka gũkwĩra maũndũ marĩa ũmũragia atĩrĩrĩ, mũkĩambĩrĩria no mũira waku, ĩĩ niĩ anjĩrire ndakandiga, mwĩ naũ nũ ũngĩ warĩ hau e mũira? Mwona mũkĩrana ndagagũtiga rĩ, agĩkwĩra niĩ ndehĩta na maitũ kang'ethe rĩ, nĩ hau mwaikarĩte mũkĩrana ciugo icio? Nĩkĩo rĩu andũ marabatara mũke, nĩ tondũ foundation ĩrĩa yarega kũrorwo, mwanjia gũtwarananga na mũndũ rĩ, ũkarora mũndũ akomete hau. Na rĩu nĩkĩo ndĩrera atumia rĩmwe, na onakorwo ti ũru kũhoyagĩra mũthuri waku, ndũngĩhoera mũndũ thikũ 7 ũtũrĩte kĩrabu na mũtaro anyuaga. Ona we anjia kwĩhoera, ona we wĩna maica, wĩna twana, tondũ angĩ marakua nĩ depression haha maitũ mbatha. He mũtumia wanjĩrire ndigacoka kanitha icio cianyu na ndikenda kũmũigua, ndutĩte magongona ngahoya nĩ mũthuri ũyũ, ndingĩmwĩra atĩ nĩ mwana, githĩ ndarĩ over 18, mũndũ wĩ mĩaka 18. Atumia ona mombirwo matũteithagie. Akorwo wĩ nĩ ũrenda gũteithĩka rĩ, nĩkĩo wĩna mũtumia. No ũngĩgeria gũteithia mũndũ ũtarĩ ready gũteithĩka, ndangĩteithĩka. Koguo mũtumia anjia kuona Ngũgĩ gũtirĩ handũ mũrathiĩ, ndũthiaga kwao, ĩ ndũmuonagia kwanyu. No na inyuĩ atumia angĩ nĩ mũgeragia, ũngĩatia atĩ gwĩtĩage gũikania na mũndũ ndũĩ wendo. Kwao. Ndarĩ athiĩ nginya kwanyu. Atĩ nĩ wendo, nĩkĩo ndĩramwĩrire wendo nĩ ta gũthũkĩrwo Ona nĩ ũkĩona nda. maicera nginya ciana 3 na ndarĩ athiĩ nginya kwao. Wendo rĩmwe nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta wendo ũcio wa mahanjamu rĩ, akĩrĩ ota gũthũkĩrwo nĩ nda ũrĩa ũkoragwo ũkĩharwo. Waikaranga nda yaho no ngĩhoreraga, akĩrĩ gũkorwo na thĩna tu wa emotions, tondũ rĩrĩ, mũndũ nĩ agĩrĩire kũ reason soberly. Mũndũ ndĩrenda tũikaranie nake, tũrĩranagia nake, tũrĩ nĩ egũnjiarĩra ciana. Nginya he mũndũ ũratuona harĩa atuĩte mwana mũndũ atoĩ, ĩ getagwo Kĩmani. Kĩmani ũrĩkũ? Nĩ ithe wa ũyũ. Rĩu mũthuri angĩrehe ũrimũ rĩ, ndetagwo my husband, etagwo ũyũ, nĩ ithe wa ũyũ. Rĩu rĩ, ũgakora atĩ nĩ watuire nginya mwana mami wao. Mũtumia ta maitũ mbatha kana my mama ha Bishop Jane, ũkaiguaga atĩrĩrĩ atĩ kana getagwo tawe, ũkoria atĩrĩrĩ, gaka nako getirwo tani no tondũ mũndũ ũcio nĩ ateng'erire, ndagire na time na mwaikara na mũndũ ũcio rĩ, tondũ ndekomitire harĩa mbere rĩ, athianga no akanoga nĩwe. Na kĩhiko gũtirĩ kĩndũ kĩhiko gĩtarĩ fatigue. Ngũgĩ witũ, gũtirĩ andũ matakinyaga andũ ũkaigua atĩrĩrĩ, ai, ndanjia kũboo nĩ kĩũndũ gĩkĩ. Mũndũ wothe, mũndũ wothe, no rĩu angĩkorwo nĩ kwagĩire na foundation njega na commitment, nĩ mũgũtwana. Rĩu ũngĩona mũndũ ũyũ gũtiarĩ na mũtiambanĩirie wega harĩa, nĩ anjia kũruta marangi mangĩ ma kĩmbu rĩ, ũgwĩka atĩa? Githĩ ti wanjia kwĩhithĩra kanyamũ ũguo ũrauga ciauma cia kĩama? Tondũ kaingĩ tũmenyaga o cikĩrutwo no cikĩrĩo mani, tũtimenyaga, athuri aingĩ tũtimenyaga. Kũhana ũguo. Na rĩu ũngĩona ndũmenyaga ona kĩ, no niĩ gwakwa wakwa nĩ nguga nĩ mwega. Niĩ nĩ anjĩraga kĩndũ, ngwĩciria 50% nĩ anjĩraga, tondũ ndũngĩmenya ciothe. Nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, na he kama ndĩrarĩa, ũngĩenda twĩke atĩa? Ona ndakwamba kũneo ngero atĩrĩ, ciĩho wambe ũheane, ũrenda twĩke atĩa, twĩke nacio. No rĩu mũndũ ũyũ angĩona mũtirĩ na future rĩ, no nginya anjie kwĩhithĩra. Nawe wamenya nĩ arehithĩra rĩ, wĩ mũndũrũme rĩ, ũgwĩka atĩa? Wanjie kwĩhithĩra na ũmenye mwambanagia na tũndũ tũu tũnini. Wona nĩ anjia kwĩhithĩra mbeca rĩ, ũkanjia kũrega gwĩthamba, ũkona nginya taurũ mũtirehura na ĩmwe. Na nĩ maũndũ ma kĩhiko mathũkaga nĩ maandĩko marĩa mauga atĩ tũnyitĩre tũbwe tũrĩa tũnini. Ũgakora nĩ mwatiga gwĩthamba na taurũ ĩmwe, mũndũ nĩ agĩa taurũ yake nyũmba, aya maratuona. Ũgakora harĩa moigaga mĩkinyĩ mũrĩ inyuerĩ, nĩ wona yake ĩtaga gũkũrwaria germs ciĩho, ũgathamia. Nĩ ũndũ wa na kũrĩa. Ĩĩ, tondũ nĩ wanjia gwĩciria atĩ na mũndũ ũyũ rĩ, hena mũndũ ahũrĩte kici. Koguo rĩ, tũndũ tũu tũnini twambĩrĩria rĩ, ũgakora rĩu kĩhiko kĩu rĩ nĩ strangers erĩ, na nĩ andũ aingĩ mũno maratwĩrorera haha, two strangers that are living in the same house. Na ũkoraga rĩu ciana, ona andũ arĩa macokaga gũcaba mũno nĩ ciana ici, tondũ na nĩ twekaga research tũkona ciana iria cingĩrĩte thĩinĩ wa drugs-inĩ na njohi-inĩ actually mũno ona ti cia single mothers. Actually single mothers ona nĩ mararera ciana ciao wega mũno gũkĩra andũ amwe me ihiko-inĩ. Na hau nĩ ngwenda chamu anyite wega, ciana cia single mothers nyingĩ thaa ici nĩ irarerwo wega na igatuĩka andũ great gũkĩra andũ me kĩhiko, andũ erĩ maraikania nyũmba ĩmwe, strangers. That's correct. Nĩ ciana icio nĩcio iraingĩra tondũ nĩ irona nyina ũrĩa aratecwo, nĩ irona ithe ũrĩa aratecwo, nĩ irona ũrĩa nyina kũrĩa akomaga, akomaga rumu ĩmwe nao, ithe agakoma e wiki kũrĩa, ithe okaga akerugĩra tondũ ndetĩkagia mũtumia ũyũ nĩ arona ta kũmwĩkĩra stiru waya amũrage o kahora. Ĩ yani atĩ mũthuri, ndĩraiguire athuri angĩ handũ maikarĩte makiuga, niĩ gwakwa ndingĩrĩa, njũkagĩria ciana, ndekĩrwo irio mwana arĩe, nĩgetha akorwo nyina nĩ agwĩkĩte kĩndũ tũkue hamwe. Rĩu he mũndũ ndahethirie hau atĩ akorwo nyina nĩ agwĩkĩte kĩndũ, kwĩ mũthuri ũtangĩrĩa irio, no wĩcirie nĩ kwenda mwana, amwĩtaga nginya thaa 8 cia ũtukũ, "Hey, baby, kuja kuja tukule." Ti kwenda mwana. Nĩ gwĩbanga. Nĩ security measures. Rĩu mwambanĩria ũguo, mũtumia ũcio nake akanjia kũmenya nĩ ũramwĩkũĩra, koguo mũciĩ ũcio rĩ wanjia mathĩna hau. Ndĩrakwĩra ona twageria kũhoera na bishop, ndũkaiguithanie. Good, nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ wega, na nĩ njũĩ mũrori wakwa nĩ tũkwenda kũigua woni waku. Hihi andũ mabatiĩ kwĩhoka, na nginya nĩ ũbatiĩ mũthuri waku nĩ ũbatiĩ kũmũhe akaunti ciaku, nĩ ũbatiĩ gũikara thĩ mũdiscuss na hena issue ndĩrenda ona tũke twarĩrie ũhoro wĩgiĩ ona thimũ ici tũkoragwo twĩ nacio, tondũ nĩcio cikoretwo cikuĩte mbũri ta tha. Na bishop hau nĩwe tũgũikia mũtego-inĩ ũcio nĩgetha wakanie mwaki ũcio. Nginya thimũ nĩ batiĩ mũtumia wakwa ahingũre thimũ yakwa mbĩrorere? No mbere tũkĩte hau, nĩ wega ngũrike atĩ na ciringi 300,000 gũkũnengera thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Wĩ hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko, mbeca ngĩrĩ nacio nyingĩ gũkũ ũbatiĩ ũkũnengera, ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu: woe thimũ yaku, ũthiĩ kwĩ Mpesa. Wathiĩ kwĩ Mpesa, ũthiĩ gwa paybill. Wathiĩ gwa paybill, wandĩke 570 31 31, account rĩ mwĩkĩre jaza, wĩkĩre ciringi 99. Wĩ hau na wĩna thĩna wa mbeca, no okorwo ndĩraheana ciringi 300,000 haha ũtarĩ orona kĩ, we nĩwe ũrenda gũikara ũtarĩ, ũrabatara kuoya thimũ yaku, ũthiĩ kwĩ Mpesa. Wathiĩ kwĩ Mpesa, ũthiĩ gwa paybill. Wathiĩ gwa paybill, wandĩke 570 31 31, account rĩ mwĩkĩre jaza. Warĩkia gwĩkĩra jaza, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia ũguo, wĩkĩre okay. Nĩ wega tũigue na woni waku. Hihi we thimũ ya mũthuri waku nĩ ũroraga, na thimũ ya mũtumia waku nĩ ũroraga? Chamu, ndiramenya kũrĩa tũgũthiĩ. Nĩ wega tũkorwo tũkĩ discuss ũguo nĩgetha tũgĩcoka bishop nĩ ũkorwo agĩtwĩra. No nĩngwenda tũthiĩ break hanini tu nĩgetha njũke ngwe ciringi 300,000. Twambe tũikĩre hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma ĩmwe nginya ithathatũ. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Karibu sana. Are you ready? I'm here for the tea, honey. Yes. Nibembeleze. Watu wanasemanga nimemkalia. Eh, na ni ukweli sawa. I'm the most Googled celebrity in this country. I was in a relationship where there was domestic abuse. It's okay. Zainabu, I've not done anything wrong to anybody in my life. Usiniita punda, punda ni wewe. Whoa. Just who I am, like with my guard up, so up. Call me fake one more time. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu Hashtag Afro Monday, hashtag Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? hashtag TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako is style. Cemania na Wanjikũ James aka Gordon Pineapple mena Moch aka Kamasta nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kinini kibukuduku. Kamna kinini ki. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Tũkoraga nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũthiaga na mbere gũkorwo ũgĩtũnengera na ũgahota gũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ. Tondũ discussion andũ mareyũria nĩ wega mũthuri waku gũkorwo akĩrora thimũ yaku kana mũtumia waku akĩrora thimũ yaku, nĩ wega account ciaku gũciga metha-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora macio mothe nomo tũgũkorwo tũkĩ discuss na tũgakena mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Na nĩ ngwĩrire mũndũ atĩ ngĩcokere kwĩna mũndũ ngũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300,000 kwĩna mũndũ ngũhe ciringi 300,000 mũndũ oya thimũ yake, oya thimũ yake athi kwa M-Pesa, athi kwa M-Pesa, athi gwa Paybill, athi gwa Paybill andĩka 570, 31 31 account nĩ ĩmwe ĩkĩra Jazz, arĩkia ĩkĩra Jazz ĩkĩra ciringi 99. Mũndũ ũcio nĩwe tũretha nĩgetha tũkorwo tũkĩmũnengera mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Atekuoya thimũ yake, oya thimũ yake athi kwa M-Pesa, athi kwa M-Pesa, athi gwa Paybill, athi gwa Paybill ũkwandĩka 570 31 31 account rimwe ĩkĩre Jazz, arĩkia ĩkĩra Jazz ĩkĩre ciringi 99 na arĩkia gwĩka ũguo ekĩre okay nĩgetha ndĩmũnengere mbeca. Oro rĩu kwĩna mũndũ ngũhe ciringi 300,000, ta reke ngũhe mweke wa gũkorwo ũgĩthiĩ. Ĩrĩ nĩ ũrĩa nĩrĩa kũrĩa mũico nĩgetha njũke ngũnengere mbeca. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau wĩ kũrĩa Avairo Jesu nĩ ũratwĩrora mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Cege wa taxi wĩ kũrĩa mwena wa Naivasha ũkaiga nĩ ũratwĩrora mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Na tũgacokia ngatho cia mwanya. Bank account hapo hapana. Mũtumia ndonagio njegeke cierĩ etagwo Jose wa Naivasha. Haya, ũcio nĩ woni wake. Na nĩ wega tuone andũ arĩa maratwĩrora live kũhetũkĩra Ngũgĩ wa Karanja MC. Ngũgĩ wa Karanja Garissa County twĩ hamwe mũno ngĩthĩria ageni acio no mere na mere ndegwa mburu ha kũhingũra mbeca metha igũrũ nĩ ndare hatirangenia. My account is not mine, is mine not ours. Ũcio etagwo Grace Ng'ang'a. Nĩ araheana woni wake. Twĩre woni waku, tũkwenda kũigua woni waku. Mambo ya simu niliacha, yangu ikiwa ni yangu na yake ni yake. Niliona I would die before my death. Haya haya, Mbuso wa Jam Kupate, thank you, tukora kuona woni waku na tukwenda kwaranĩria hamwe nawe. Mũndũ wĩtagwo Rusekim, thank you. Ena mriga atĩrĩrĩ, ni sawa kufanya hivyo lakini unakumbuka hii ni Kenya, unaweza jipata Shakahora. Nĩtũkwenda kuoya woni waku na nĩngwenda gũthoma message cianyu inyuĩ mũranyandĩkĩra, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Niĩ maũndũ makwa nĩ makwa, thank you. Cĩtagwo etagwo Emma Steve Jenga, thank you. Shiko kaiga Shiko from Thika mkĩrĩtie akaiga mĩtambo-inĩ mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno na tũgacokia ngatho cia mwanya. Mũndũ tagwo Reverend Njoroge wĩ kũrĩa mwena wa Kĩrere akaiga mĩtambo-inĩ mũno na akaiga ena dedication ya kanitha yake mweri 20 mweri wa kanana. Reverend Njoroge wa kũrĩa mwena wa Pefa Kĩrere, thank you, congratulations. Bonwan hathimũ big no, thank you so much, asante sana. Ndiũĩ chamo we thimũ yaku kana nĩwonanagia kana nduonanagia, na tondũ ndikwenda kwa gũkorwo ngĩakania mwaki haha wĩ hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko. Hena mũndũ ngua ciringi 300,000 thaa ici, na rĩu nĩ kũmũhe ndĩramũhe. Ũrĩa woire thimũ yake, oya thimũ yake, athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ gwa paybill, athiĩ gwa paybill, andĩka 570 31 31, account rimwe ĩkĩra jaza, arĩkia ĩkĩra jaza ĩkĩra ciringi 99, arĩkia ĩkĩra ciringi 99 ekĩra okay. Mũhotani ũcio nĩwe tũretha kahinda-inĩ gaka nĩgetha ndĩmũnengere ciringi 300,000, na ti kuga nĩcio cia mũico, kwĩna ingĩ ngũthiĩ ngĩheanaga. Joel Patrick, Joeli, wĩ mwega? Ĩ, ndĩ kwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ĩ, gũkũ Nairobi mwena wa Umoja. No ũrathiĩ na mbere na kwĩbanga? Ndĩbangĩte biũ, bwana Ngũgĩ. Ũngĩona tũbeca nĩ ũigagĩra metha-inĩ mũkagayana na mũtumia waku? Niĩ nĩ njigagĩrĩra kĩrĩa ndona getha ciathira rĩ, akamenya nĩ ciathira. Koguo akamenya gũtirĩ gwĩtia. Wĩigagĩra ciothe metha-inĩ? Njigagĩrĩra ciothe metha-inĩ, tũkacigayana. Thimũ yaku mũtumia waku nĩ oyaga akamĩhũra tero ũguo arorarore? Thimũ niĩ nĩ ndĩmwĩtĩkagĩria akĩrore tondũ hatirĩ kĩndũ ndĩrakĩhitha. We wĩ mũhonoku, nĩ ũkona Ngai na maitho. Amen, amen. Ũthamaki wa Ngai ũkĩgayanwo no ngorwo rĩngĩ ti niĩ njugaga arĩa makagaya rĩ, nĩ ũgakorwo wĩ ũmwe wao. Ĩĩ, nĩguo ngwĩhoka. Ndagwĩtĩra tũbeca tũtũ no kĩigĩrĩre metha-inĩ. Ndĩrenda gũkũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 300,000. Ngai, atĩa atĩa? Jaza gũkũ ũmũthĩ twagũikia mbere, tũrakũhe mbeca 300,000 nĩgetha ũthiĩ na mbere na kwĩbanga na bamĩrĩ yaku ĩthiĩ na mbere na gũcenjia. Ngwĩhoka nĩ igũgũcenjeria ũtũũro. Ĩĩ, nĩ ikũnjenjeria hanene, nĩ ikũnjenjeria hanene ma. Thank you, congratulations, my brother. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Sir Joel Patrick nĩ mũhotani witũ wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 300,000. Wĩ hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko na nĩ ũrabatara ciringi ngiri ngũtũra heana mbeca haha maũnjĩndũragĩra na ndirakũhe mbeca. Oya thimũ yaku, thiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 570 31 31, account nĩ wĩkĩre jaza, warĩkia ĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99, warĩkia ĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. O ũguo ũraikara ũguo no ũkũhe ciringi 500,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Tũgĩthiĩ back into the conversation, nĩngwenda kũigua woni waku na tũroka kwĩ bishop nĩgetha atwĩre ũhoro wĩgiĩ nĩ akiuga nĩ kiugire bank account nĩ tũbatiĩ gũcihingũra ĩ. We rĩu ũhoro wa thimũ kuga atĩa, bishop? Nĩ thimũ na akaunti, indo icio nĩ indo imwe, tondũ mũthuri na mũtumia makoragwo marĩ kĩndũ kĩmwe. Na kũrĩ ũndũ Ndegwa augire atĩrĩrĩ, Pastor Ndegwa, atĩ tũbwe tũtũ tũnini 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 rĩ, nĩtuo tũthũkagia kĩro kĩa mũthabibũ. Mũthabibũ uma ũciare rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria kuona tũmaũndũ na iũndũ na tene, thimũ ĩkũrega kũigwo metha-inĩ nĩ ũndũ wake angĩkorwo nginya ona niĩ mwenyewe mwĩrĩ wakwa ti wakwa, mwĩrĩ waku ti waku, indo ici cierĩ angĩkorwo nĩ tũiguithanagĩria maũndũ-inĩ mothe rĩ, thimũ yaku na yakwa rĩ, atangĩkorwo kũrĩ na ũndũ very fishy, ndikuona hena gĩtũmi ona kĩrĩkũ thimũ ya mũthuri na mũtumia gũkorwo ĩna password angĩkorwo hena transparency. Hatiagĩrĩire. Ena mũtumia ũraiga nĩ thimũ yake ndaregire kũrora kuma ndenda kũnjitwo nĩ hatata na ĩno kĩũria gĩkĩ. Nĩ wega kwĩmenya. Kĩũria gĩkĩ ndĩroya o mũndũ, what is your take about thimũ? Thimũ rĩ, niĩ reke njuge atĩrĩrĩ, thimũ ũguo bishop aroiga nĩguo wega, no ũma nĩ ũyũ tũrĩ o thĩ ĩrĩkũ na nyamũ ĩno yetirwo ĩtagwo atĩa? Mobile. Nĩ mobile, no ũthi nayo nginya babu, nginya kĩoro, nginya kũ. No rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo mũthure Paulo akĩheana ũhoro rĩ, yakĩandĩkĩra makanitha, he kũndũ athiaga ũgakora e ũndũ aria ũtangĩamũririe, no he handũ atigaga atĩ ta rĩu nĩaigaga atĩrĩrĩ, no ende andũ othe mahikanie. Nĩ ũndũ wa ũhũthũ wa mĩĩrĩ yao, no korwo orio andũ othe maikara matarĩ ahika, Matarĩ ahikanu. Matarĩ ahikanu. Haha naho no njuge atĩrĩrĩ, korwo andũ othe metĩkĩra kwĩhokana rĩ, ĩyo nĩyo style ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa kĩhiko gĩothe. Andũ atĩ thimũ yakwa nĩ yũke haha, no rĩrĩ, niĩ twĩna bishop no twĩhokane mũthuri na mũtumia, hacoke mwena ũrĩa he caitani ũcũthĩrĩirie akona ũyũ mũciĩ nĩ ngũturũra thimũ ici. He mũndũ wathondekire, no cio athondekire ndonio, nĩ ngamwĩra ũndũ agĩrĩire gũthondeka. Message igĩũka rĩ, nĩ yambaga ĩkonania. Na ithuĩ he ũndũ tũgũkũruta, he ũndũ mũndũ ahithaga. Niĩ ndirĩ ndĩramenya hau. He ũndũ tũgũkũruta ũtaraima. Kĩngwĩre, tondũ rĩrĩ, ona aingĩ matiũĩ. Kengwĩre, tondũ kĩrĩa moranagia nĩ kĩu, tondũ mũndũ oragia atĩrĩrĩ, ũgwĩkaga atĩa thimũ-inĩ yakwa? Akera ũrĩa ũngĩ atĩrĩrĩ, tondũ maitho makwa mena mbathia, niĩ nyonire "I love you" ĩkĩhĩtũka hau. Na hĩndĩ ĩyo tũkoraga transaction cia wĩra. Nĩwona rĩu ona matiendaga kũrania rĩu niĩ njokirie atĩa. No kĩrĩa kĩonekire hau nĩ kĩ? "I love you." Niĩ nĩkĩo nguga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ aikare na thimũ yake, no ta Paulo akĩarĩria makanitha rĩ, korwo andũ othe metĩkĩra gũikara mehokanĩte rĩ, nake Caitani tũmenye ũrĩa Ngai egwĩkana nake rĩ, andũ arĩa matũmaga message itarĩ njega eke atĩa? Tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ macogothaga andũ arĩa angĩ, na haha nĩho harendekana principle ya kwĩhokana rĩ, ĩgatũma tũranie atĩrĩrĩ, ĩka message ndonaga atuĩkania haha rĩ, ngĩnyua cai ndona "I love you" rĩ, kana wĩrumĩtie anga sijui wapi rĩ, nũ ũcio? Mũcokanĩrio wega atĩrĩrĩ, ũcio nĩ mũtumia ũrendaga ndĩmũhe wĩra. Ĩ tondũ nĩ ngĩheanaga mawĩra nĩgetha rĩrĩ ũrute andũ arĩa angĩ kwĩhokaga. Niĩ rĩ, njugaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ nyandĩkĩte wĩra, Ngai nĩ andeithĩtie gwĩka ũguo, na andũ acio tondũ no nyende manjĩhoke rĩ, nĩ ndĩmarutaga, ona niĩ no nyende kũmehoka. Kwa ũndũ ũcio no ũngore handũ niĩ ndutaga wĩra kana ndĩ wĩra, no njikaraga ũguo, ona ũngĩngora ndũngiuga nĩ niĩ mwene ho, tondũ nĩ ndarutire andũ akwa kwĩhokeka na ngĩmonia no ndĩmehoke. Rĩu naguo hĩndĩ ĩrĩa twĩ nyũmba rĩ, ona mũthuri ũyũ ta nĩ erute nake kuonia mũtumia wake no ehokeke ĩ, atĩ no ndige thimũ yakwa haha na ndikore ahutĩtie nĩma, tondũ ũma nĩ ũguo ta ũra mbica ũgĩthiĩ babu na thimũ, rĩngĩ ũiguage atĩ ĩragũire babu. Nĩ irathambio thimũ thikũ ici, nĩ Ona hena atĩrĩrĩ, it has become very tricky to trust anybody, even yourself. Ona we ndũre trust we mwene. Marriage has become a nightmare. Hena mũiga atĩrĩrĩ, hena andũ angĩ maretĩkĩra thimũ nĩ igĩrwo metha-inĩ. Ũngĩ akaiga atĩrĩrĩ, mwaũra wa ngũnia akaiga atĩrĩrĩ, thimũ yakwa nĩ yakwa na yake nĩ yake, period. Ithe wa koigire mobile nĩ kĩndũ private. Na kwĩna andũ aingĩ mũno no wega gũthoma. Simu yangu ni yangu. Simu ni private. Mbona aguze simu yangu na mimi niguze yako? Hizo simu zingine ziko na usherati. Mi huficha simu yako, siwezi trust, siwezi ishi na wewe. Koguo kwĩna marriages different, angĩ nĩ mahingũranagĩra thimũ. What is your take, Ndegwa Mburu? Ah, ngwĩciria niĩ nĩ ngwĩtĩkanania na ũhoro ũcio wa atĩ tũngĩhota ithuothe no tuonanie thimũ, no kũringana na ũrĩa kũranyitana rĩ, mũndũ nĩ aikare na yake. Reke twĩhokane na kwaranĩria, tondũ na ona atumia matige ningĩ gũtinda magĩthiĩ thimũ-inĩ mũno gwetha ũru wega-inĩ. Nĩ matige gwetha arĩa maranjigua, tiga gũthiaga thimũ-inĩ ya mũthuri waku ũteng'eranĩtie nayo athiĩ babu ũguthũkĩte. No ũgũtũngana na kĩrĩa ũretha. Ũguthũkĩire message. Tiga kũguthũkĩra message na mũguthũkĩre ũcio. Ĩ ta rĩu rĩ, thimũ Ona hena ũrĩa ati kama wewe sio simu wa fundi, wacha kuguza simu yangu. To thimũ ingĩ nĩ gĩtũngũrũ, the more ũramĩrora, the more maithori mareita marĩ maingĩ, na especially andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa young marriages na arĩa mũndũ atarĩ nũĩ. Kũrĩ andũ thĩna ũmwe ũkoragwo wakwa wa kwĩhokana kĩhiko-inĩ rĩ, kana ũgĩaga kĩhiko-inĩ rĩ, nĩ mũndũ wahikanirie na ndaikaraga ta ahikanĩtie. Nũĩ kũrĩ andũ mahikanĩtie na maikaraga ta me single. Nĩ kũrĩ atumia ahiku no nĩ maikaraga kĩũndũ ũguo ta e single. Thĩna ũmwe tũigĩte naguo mũnene nĩ ũcio, na nĩkĩo ũrakora rĩu message ici ciroka rĩ, na njĩre mũno, tondũ atumia kaingĩ nĩo monaga message ici ciatũmwo, ũkona atĩ Kameme News nĩ akũria tũracemania thaa cigana, akũria hwaĩ ũrathire atĩa. Ĩ, kana ũkona Kameme News akwandĩkĩra atĩ akwandĩkĩra itiroka, itinoka mweri ũyũ, ti mbirũ nĩ haku. Rĩu Kameme News nĩ andĩka tondũ he mũndũ ũcĩbĩtwo kĩ kana Kĩmani wa Makara, andĩkĩtwo Kĩmani wa Makara, no eta mũthuri waku babe. Rĩu rĩ, niĩ no njuge ũũ. Eh, thimũ korwo no kũhoteke ũguo maitũ bathauga nĩ cionanio no kũngĩhotekeka mũno mũno atumia nĩo marathiĩ kwenjera tũ message tondũ aingĩ atumia aingĩ thimũ ya mũthuri ĩkũigĩrĩrwo metha-inĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ gũtegera messenger-inĩ nĩ gũte ona angĩ nĩ kũhaki marahaki angĩ nĩ kũhaki na ũngĩkona mwĩna mũthuri waku tondũ o ũguo maitũ bathauga rĩrĩ rĩmwe nĩ mwĩ haha ũguo kũrĩ athuri thimũ aikarĩte nayo haha ahoyaga etanaga tondũ mugaga arũme ti intercessor mũngĩkora mũtumia waku mũnyitĩte thimũ ũguo hĩndĩ ĩyo mũndũrũme akoke intercede o ta Hana wa Elikana kuoyoya na iromo nĩ gũthaitha Ngai baba ũteithie tondũ ka message karĩa ndĩreciria kangĩũka no gakorwo kanyitanĩte Kile mũndũ haha arariga araiga atĩrĩrĩ mwanaume yote ambaye anaruhusu wife yake akae na simu yake hana nguvu za kiume mũndũ etagwo etagwo David eh, David nĩwe ũratwandĩkĩra ũguo rĩu ground rĩ ũguo Eh. nĩ gũkũhana but in the plan of god ũguo tiguo ngai angĩendire harĩ ũndũ ah, maitũ ah, bishop jane augire wa bata mũno atĩ nao andũ aya erĩ marĩ njaga Yeah. na atarĩria wega mũno na njoke nĩ ũndũ wa arĩa moka thaa ici njaga ti nguo meaning ndĩarĩ nguo nĩ atĩ nĩ nĩ ũkinye that level no kĩrĩa kĩratũma ona aingĩ makĩaga gwĩtĩkia nĩ mĩthingi ĩrĩa mahandĩtwo mũthingi ũrĩa mũndũ wenjeirwo tũtingĩmũiguithia ndeka ithaa rĩrĩ twĩ narĩo haha na igue no ũma nĩ atĩ nĩ twakwĩra korwo no kũhoteke na nĩ it is possible wanjie gũtirĩ ũndũ mũndũ aterutaga tarĩu gũtirĩ mũndũ waciarirwo ũĩ gũtwara ngari nĩ kwĩruta twerutire ona we no wanjie kwĩruta kwĩhoka mũtumia waku na thimũ ũmĩtige hau ĩtarĩ pini andũ aingĩ nĩ ciana ciũĩ pini na cenjagio o mũthenya ũyũ yamenyeka mũtumia amenya ũgacenjia mpesa Ũreci- nĩ arũme aigana haha nĩ atumia aigana haha ũngĩnengera mũtumia waku thimũ ũmwĩre ingĩra hau supermarket ũgũre indo ũrĩhe ngũgĩ we gwaku kũhana atĩa ithiĩ gwa eh, gwakwa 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 nĩ kũnyitanu niĩ nĩ ndĩmũneaga niĩ nĩ ngũmũne ndĩmwĩre Ĩ, atĩrĩrĩ, gwakwa ti kwega ũguo ũreciria thiĩ thiĩ ũrĩhe arũme aingĩ rĩ na ndiũĩ kana ndiũĩ kana nĩ bishop jane kana nĩ mamugire atĩrĩrĩ ndakwĩhokera mwĩrĩ wakwa nĩguo njugire na ciĩga ciakwa Surely. we mburu Ndaciara, ndaciara. conversation nĩ atĩrĩrĩ mburu mũtumia atumia rĩ mũtumia othe hena gĩtumia gĩkoragwo meciria-inĩ make agĩethaga Good. Ĩ, ũngĩtũmĩrwo thimũ nĩ message nĩ mũndũ mũndũ wĩ korokoro-inĩ akwĩra ĩrabu trust ĩyo ndĩathira Aca, nawe rĩ nawe wĩ mũtumia rĩ no nginya ũkorwo atĩrĩrĩ ũtanarũgĩrĩra conclusion nona Nĩ igana acio matangĩrũgĩrĩra. reke ndĩkie hau thĩna wa atumia aingĩ rĩ ũnjĩtĩkĩre njuge ũguo rĩ, Uga. nĩ atĩ o ũguo wauga atĩrĩ nĩ makoragwo magĩkũĩra athuri ao mũno rĩmwe ti kũmekũĩra nĩ ma no thĩna wa aingĩ nĩ gwĩkũĩra mũthuri mũno tondũ no nginya hagĩe na proof na tiga ũguo nĩ wona ona ũngĩmũnyita nĩ manjĩtie conversation harĩ nginya ũrĩa ũ-approachaga tondũ arũme harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra tũthũire harĩ ũndũ ũngĩ ni attack thĩinĩ wa counseling tugaga atĩrĩrĩ criticism thĩinĩ wa level inya iria irindaga to divorce one of the level is called criticism andũ mekwanjia criticism thĩinĩ rĩu nĩ wona no ndaugire nĩ wambirie ũmaraya nĩ wambirie waganu rĩu nĩ wahiki you know there is a way you can approach your husband ũmwĩre atĩrĩrĩ ai mũndũ mũndũ ũyũ nake nũ ĩ ũyũ nake mwĩranaga atĩa eh we nawe reke twambe tũrerange ciana nawe rĩu wanjia maũndũ marĩkũ you know harĩ ũndũ ũngĩ ũngĩ ni approach ndĩ mũndũrũme na harĩ ũndũ ũngĩ numa you know eh, twarĩ na mũthuri handũ ũrĩa tũthiaga ngari ĩgathũka na tondũ ena maũiro ndangĩoya thimũ reke ngwĩre tondũ thimũ nĩ ciahũrirwo ta inyanya no na atumia wahũrĩra mũthuri thimũ igĩrĩ tiga gwĩciria kwa mũhiki rĩngĩ nĩ maũiro namo moko tiga gwĩciria ũndũ mũru rĩngĩ harĩa arĩ ona nĩ mũnyite nĩ borithi kana nĩ kanjũ mũndĩropere ka message i hope you are safe no ũgũka ndikana nĩ tũranyitanĩra ngũgĩ Eh. tondũ aingĩ mũndũ akoragwo apairĩte maũndũ no niĩ ngiuga atĩrĩ onaniĩ thimũ angĩkorwo mũthuri ũcio waku nĩ ũkoragwo na na nĩ ũmũsuspectaga maũndũ maingĩ rĩ tiga gwetha wega tiga gwetha ũru wega-inĩ rĩngĩ mwarĩtie wega mũtwaranĩte o wega nĩ maitũ mbatha wauga ti niĩ nake wa njũgũ wake na haha rĩ nĩ amũria atĩrĩrĩ ndikwĩrĩga ndia rĩu tiga woe thimũ wanjie kwanjĩrĩria kũrakara rĩ rĩmwe ndũikarage nake na ũkamwĩraga atĩrĩrĩ na ũgakĩroraga No, twĩrĩka conversation ĩyo haha rĩrĩa twarĩ haha nĩ wega mũtumia tondũ atumia ndũkehithe kaũndũ-inĩ kau ũkamwĩraga atĩ noguo ndĩrona ũkĩgĩa mbia we gũkĩrore andũ aya mũno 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 Tondũ mbeca nacio ciũkaga na maũndũ maingĩ. Ndakwĩrire mbia gũtirĩ mbeca ciũkaga ciĩ ciki na mũndũ ndakanaheneke especially to a man atumia Ngai nĩ amarathimĩte na nĩ ũrĩa Ngai amombire mũtumia o ũrĩa aragĩa mbeca noguo aga bata wa mũndũrũme o ũrĩa aratonga noguo bata wa mũndũrũme ũthiraga Nake mũndũrũme? nake mũndũrũme o ũrĩa aragĩa mbeca na influence noguo agĩa na bata wa dada ndakwĩrire atĩrĩ nĩgetha ndĩkie Tũrĩ ihĩĩ rĩ, no niĩ ndakĩrĩ kahĩĩ narĩ kahĩĩ kega, nĩ twaumĩraga mburoti taũni na tũgathiĩ mathako, tũkaheo kamũgate kanuthu na gacoda karĩa kanini ga Fanta, tũkerirĩria atĩrĩ maitũ mbatha. Niĩ ũndũ ũmwe, kĩoneki gĩakwa kĩmwe nginya gĩũka Nairobi ndĩ mũruno, ndarĩ ona kĩoneki kĩu gĩtiakuĩte, nĩ ngona mbia hote kwĩgũrĩra mũgate ũrĩa mũnene na gĩconda kĩrĩa kĩnene, njikare handũ ndĩciĩrĩe, njokerie Ngai ngatho tondũ ndonaga ingĩka atĩa ngĩkwĩra ona arũme. Niĩ ndendaga kũgũra mandathi ma 10,000 ngomage nguo rĩkaingĩra kanua rĩu mwena ũyũ. Rĩu rĩ, nĩ wona kĩoneki kĩu, ona arũme marĩ athĩni nĩ ahĩtũkaga ũguo nĩ rũraini rwo nĩ wacubu mbakũri mbakũri ahiki gwĩka atĩa? Kwagĩra. Akahĩtũka ũngĩ mũndũrũme ũyũ atarĩ kĩndũ, na ugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ngagĩa kĩndũ gĩakwa rĩ, angĩkorwo ndekuona mũndũ ũkũmwĩra thaa ici atĩ no nginya wanjia kũgĩa kanyamũ wĩrore, tondũ andũ aingĩ mambagia kũ drift o kahora. Arũme aingĩ twambagia kũra o kahora, ona mũndũ ndamenyaga. Mũndũ ũrarĩ wa kanitha harĩa mbere maitũ, mũrarorete ũguo mũkona ũyũ nĩekũingĩra church leader athiĩte ũguo, mũkanjia kũmwagaga. Sunday ndaroka tondũ he handũ marathire na arata ake, arainũke na aranyuaga soda theri, akerwo soda soda Fanta nĩ ciana inyuaga, mũthuri mũthuri athuri matinyuaga Fanta. He kanyamũ gatatagĩrio soda, nĩ nanagio, ona mũndũ ambagia na atĩ kũnyua ĩrĩ yothe, akananĩrio gacoda. O soda ĩno ĩkĩnyuo rĩ maitũ haha rĩ, akerwo atĩrĩrĩ, ndĩnyuĩkaga mũndũ e wiki, we nawe nĩ hendaga mũndũ mũreka atĩa? Mũrakĩaria. Mũrakĩarangia haha. Koguo mũndũrũme ũcio athiĩ ũguo agũthiĩ athiĩte. Koguo rĩrĩa mũndũ wĩna mũthuri waku rĩ, gĩaga nake na conversation rĩrĩa mũtarĩ na ũru. Na ndĩkie na kuga ũũ, Ngũgĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte andũ mage kwĩhokana mũno rĩ, tondũ mwanjia criticism rĩ, mũranagia ciũria, andũ moranagia ciũria rĩrĩa marĩ arakaru. Na korwo Ngai no ahe mũndũ ũranjigua ũgĩ na akũhe gũkirĩrĩria, rĩmwe ndũkoragie mũthuri waku. Ona ũngĩona message ĩyo, hoya Ngai akũhe gũkirĩrĩria thaa icio, ndũkambe kwaria. Gũtirĩ ũndũ ũtũthecaga ta kũmenya wamĩonire tene, ũrangirĩire tu wiki ĩmwe, wanjarĩria hĩndĩ ĩyo ona ndingĩhota kwĩ defend. No ũngĩnjũria hau hau, ona ngũmĩtharia tũkĩaragia nawe o hau, ai niĩ hatirĩ message nĩkĩwona. Nĩnjũĩ nĩngwenda kũigua woni waku ũyũ ũratwĩrorera, nĩngwenda ũikare ũgĩtwara. Let's discuss. Na no matwĩre, ona no matũhe feedback, mũtwĩre inyuĩ nĩ mũhingũragĩra thimũ, na angĩkorwo mũtihingũragĩra thimũ rĩ, nĩkĩ kĩngiragia mũhingũranĩre thimũ? Jamũ no ũtũhe chance nĩgetha tũigue eroreri ũrĩa maratwĩra na tũgĩe na kũhĩgania. No nĩ wega ona ũgĩtũhingũragĩra thimũ citũ. Ndirikanie mwĩrori wakwa, ndĩna ciringi 500,000 ndĩ haha ngũigĩire nĩgetha ngũnengere mbeca icio. Ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 500,000 ciĩ haha. Ngũkũnengera oro rĩu nĩgetha ũkorwo wĩ nacio. Ũreka atĩa nĩgetha ũkorwo ũkĩona ciringi 500,000? Ũkuoya thimũ yaku, woya thimũ yaku, ũthiĩ kwĩ Mpesa. Wathiĩ kwĩ Mpesa, ũthiĩ gwa paybill. Wathiĩ gwa paybill, wandĩke 5703131. Ũngĩrora TV-inĩ yaku nĩ njĩkĩre hau ũguo account rĩmwe, ĩkĩre jaza. Warĩkia ĩkĩra jaza, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia ĩkĩra ciringi 99, wĩkĩre okay. Wĩ hau na wĩna thĩna wa ciringi 500,000. Nĩ ngwenda gũkũhe mbeca icio thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, nĩgetha ngũhe ciringi 500,000. Ikara ũkĩgeragia ũkĩgeragia, kwĩna mũndũ ngũkũnengera mbeca icio thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, nĩgetha ũkorwo wĩna mbeca icio na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Ena marauga atĩrĩ, Ngũgĩ, niĩ ndigũkua tene ndigĩikĩrĩo nĩ angĩ. Kila mtu akae na yake, kama vile huwa tunasema kila mtu akae na mama yake. Ũguo nĩguo marauga. Jambo rĩu tũhingũrĩra thimũ hanini. Niliweka password yangu, password kila mahali after kuhakiwa. Ĩyo no conversation ya mũndũ mũndũ ũraiga ũguo. Ena mũraiga mũndũ nĩaikare na thimũ yake. Thank you. Relationship akae nazo nasi tunaenda akiuga atĩrĩrĩ, ena mũraiga atĩrĩrĩ, atĩ kaba arorage thimũ gũkĩra akarora mũkingo ekore naguo. We have different people mena different views ũhoro wĩgiĩ kwĩhokana. No rĩu ngĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ twĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ rĩ, nĩkĩ kĩragiria andũ mehokane, bishop? Tondũ o ũguo ũraiga tũbatiĩ gũkorwo twĩ open, twĩ free, nĩgetha tũhote kũhota gũthiĩ na mbere. Nĩ itũmi irĩkũ ici ciroka kũhĩnga andũ makaremwo nĩ gũkorwo makĩnyita mũthingi ũyũ wa kwĩhokana nĩgetha ũtuĩke wa kũrũma? Itũmi iria itũmaga mũndũ na rĩngĩ na rĩngĩ ũgakoragĩrĩra rĩngĩ maũndũ marĩa mwarĩkanĩire, ũrĩa mwambanĩrĩirie, rĩngĩ mwambĩrĩirie mwĩna thĩna na mũkĩgĩa na ũhoro wa kũrĩkanĩra ũhoro wa maũndũ manyu, ũmwe wanyu agĩtuĩka rĩngĩ wa kwambarara, akĩgĩa rĩngĩ na arata a kĩrathi gĩtarĩ gĩa kĩrathi rĩngĩ kĩa mũtumia waku kana kĩa mũthuri waku. Ũgakoraga toguo Pastor Mburu aroiga atĩrĩrĩ, nĩ araheo advices ingĩ, na akonithia atĩ mũndũrũme to nginya Friday akainũkaga, na hĩndĩ ĩrĩa matarĩ rĩ, mainũkaga magacea maũndũ mao me mothe. Koguo kũgĩa na kwaga rĩ, indo icio cierĩ ingĩaga kũrorwo mũno rĩ, nĩ icangagĩra. Kwaga trust, to rĩngĩ na rĩngĩ wahikirie mũtumia ũtarĩ mũthomu na we wĩ mũthomu mũno, kana wahikĩire mũthuri mũthomu, kana wahikĩire wahikirie mũtumia mũthomu na we nawe ndũrĩ mũthomu take. Koguo nĩ kũrĩkinyaga rĩngĩ hangĩ na hangĩ ũgakora nĩ mũrathiĩ party, no mũthuri waku to ti mũthomu rĩ, ũkamũtiga kana ndakinyanĩirie kĩrathi kĩrĩa. Koguo nĩ wega ona gũikaraga thĩ mũkagĩa na dialogue, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ gwitũ rĩngĩ na rĩngĩ Friday rĩ, nĩ tũkoragwo na party ya wĩra-inĩ, kana rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũthiaga Mombatha, na angĩkorwo nĩ ũrona ũndũ ũyũ to gũkũhĩnga rĩ, onawe no to mũthuri waku nĩ waku, kana ona mũtumia waku nĩ waku, ũkageria gũ create that trust nĩ ũndũ wa rũciũ, tondũ ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru. Ngũgĩ, tũtinde tũgĩtheka haha tũkĩaria, tũgĩcoka kũinũka rĩ, mũtumia waku no kĩgokora arakũgũtha, tondũ ndaramenya na ndũramũhingũrĩra ngoro, na ti mũraika. No rĩrĩa mũtarĩ kĩndũ, to gũtirĩ kĩndũ gĩturaga mũtumia mũno makĩria ta mambanĩrĩirie na mũthuri atarĩ na kĩndũ mũciĩ. Rĩrĩa warĩkia kũgĩa indo, ngoma mũno egocithagia hĩndĩ ĩrĩa andũ marathimwo. No kwa andũ no mahote kũ balance, na mũtumia mũgĩ akaga mũciĩ wake, nake mũthuri agitagĩra, ũkeraga onakorwo nĩ gacungwa kau, ũkamwĩra atĩ niĩ rĩrĩa ndĩ na bamĩrĩ yakwa rĩ, nĩ wega nĩ meragwo na makaiguaga ĩto nĩ kũrĩ haha. Tũtiaragĩria andũ ahonoku othe haha, twaragĩria andũ a mĩthemba yothe, to kũrĩ andũ makĩrĩ njoka hiũ na kũrĩ andũ maiguaga niĩ ndiganagĩra. No nĩ wega onake ũmwĩrage, ũkamwĩra niĩ rĩrĩa ndĩ na bamĩrĩ ndikanone message, rĩrĩa niĩ ndĩ gwakwa ndũkanahũrĩre thimũ, akorwo nĩ ũkwenda twĩke atĩa, tũtwarane wega ona na kũu nja. Ĩkĩrai mawatho nĩgetha ona mama angĩoya thimũ akona ũguo thĩna, mũtumia angĩoya thimũ thikũ 2 3 akore gũtirĩ message, mbara yathira. Ona namba iga atĩrĩ ha bishop aiga atĩrĩrĩ, wangu ni kama CID, kifika kwa nyumba nikimpakulia chakula lazima achukue simu yangu, na mimi huchiru alale, heri alshazi niue nasora hiyo simu yake pia. Ah, hau ha thimũ nĩkĩ hareme ngũcia gũkũ debate rĩ chamo tũhingũrĩre thimũ tafadhali chamu. Dr. Batha, nĩkĩ tũke kũrĩ atumia thikũ ici rĩ, it is not like your time. Mwakoragwo mwĩ mũciĩ, rĩu atumia nĩ mararuta wĩra mena bosses na nĩ marathiĩ nginya na makamingũ mena hena mũndũ nginya nĩ egũthiĩ na mũndũ marutaga wĩra makanyua coffee na meke ũguo, na kwĩna arũme mangĩhota gũ trust atumia aya. Talk about women, atumia mararuta wĩra, na menya kwĩna arũme matangĩtĩkĩria atumia ao matigathiĩ kũruta wĩra matikombwe. Is it good to empower your woman? Niĩ ona ngugĩte atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũriũ ekwaragia haha, ũũ nĩ aramenya ũrĩa atumia ene mendirwo. Ĩ tondũ nĩoka na kamũkirito kahana atĩrĩrĩ, athuri tarĩo marendwo mũno. Kĩrĩa athuri mekaga rĩ, mũthuri nĩ ta kũhurunja ahurunjaga, tondũ mũtumia angĩũmbwo, reke tũhũthĩre kiugo kĩu, angĩũmbwo nĩ mũndũrũme, acaragia kĩrĩa ekũruta kwĩ mũndũrũme aregete kũrĩa rĩ, no mũndũrũme kũrutwo arutagwo. Gĩthiĩte. Ũcio nĩguo ũtiganu wa waganu wa athuri na atumi. Amba ũnjitĩrĩrwo hau, nĩ tũka twambe tũigue thimũ hanini o ciganũra, nĩ njũĩ gũkũhe ũrĩkĩrĩrie point ĩyo. Haya, wĩ mwega? Amba ũthiĩ, amba ũrĩkĩrĩrie, amba ũrĩkĩrĩrie. Nĩwanyita ũtiganu kũndũ ũcio rĩ, githĩ rĩu nduoka rĩu woka harĩa ngwendaga, tondũ nĩ ngwendete kwaria ndeto icio. Anake na airĩtu nĩ tũthomithirie wega properly, na nĩho equality ũiguaga ĩkĩarĩrĩria ũhoro wayo. Kũndũ ũcio nĩ gwatinda mũirĩtu, boss yake nĩ amuonaga e mwega mũno, colleagues nĩ aramuona e mwega mũno, no nĩ mũtumia we wa mũndũ. Hwainĩ no ũrĩona message ĩyo o ĩrĩa tũkuaga tũreciria ĩroka kwĩ mũndũrũme rĩ, nake mũthuri no arĩona nĩ yahĩtũkĩra ha. No mũtumia ũyũ rĩ, in the real sense, ndoima na bata na mũndũ ũrĩkũ. Tondũ ona to mũhaka mũthuri ũyũ atuĩke tũ message tũu arandĩkĩrwo atĩ mena ũrata, no nĩ harĩ andũ makoragwo hĩndĩ ciothe nĩ ta mĩthece maraikia marore kana nĩ gũgũcokio kana nĩ egũkĩtĩkĩrĩka. Haha nĩho rĩu twĩkaga atĩrĩrĩ, tũremagwo nĩ kũbaiti na kaũndũ kau gatanaciara. Na niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ma mama, mũndũ oragagwo nĩ kĩrĩa oĩ, ndoragagwo nĩ kĩrĩa atoĩ. Kũndũ ũcio kwanjĩrĩria kwenjera nũ ũyũ ũkwendaga mũthuri ũyũ, nũ ũgwĩkaga atĩa rĩ, ona gũtinda ũkĩmũtuĩria rĩ, gũtangĩkĩgiria atĩ atuĩke ndanendwo. Take tuwe gathimũ kamwe nĩgetha tũigue ũrĩa mekuga. Ah, hello. Hello. Wĩ mwega? Kwega biũ, Ngũgĩ. Rĩu thimũ yaku mũraiga nĩ mũkũhingũranĩra kana mũtikũhingũranĩra? Niĩ rĩ, Ya yake nĩ hutagia Ehe. no nayo Ĩĩ. ingĩthiĩ ta rĩngĩ nĩ ndĩmũnyitĩte maita merĩ matatũ ũguo Ehe. na rĩrĩa ndamũnyita rĩ Ĩĩ. nĩguo igua nderwo mũndũ aikare na thimũ yake Ĩĩ. mũndũ ndagacoke kũhutia ya ũrĩa ũngĩ Wamĩrora we nĩ ũiguaga ngoro yaku ĩna thayũ. Obviously ingĩkorwo ndĩ na thayũ Eh. rĩu kĩũria gĩakwa nĩ kwĩ pastor atĩrĩrĩ Ĩĩ. tondũ nĩ maraiga mũndũ aikare na thimũ yake rĩ Eh. nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega nĩ wĩikare na thimũ ũkareherwo ta rĩngĩ mũrimũ Eh. kana nĩ ũrore mwethe solution tene Haya ikarora hau mĩtambo nĩ tũgũgũcokeria. Haya reke tuoe cigarora tũigue. Wĩ mwega? Hello. Nĩ mũtongoria. Ndĩ mwega mũno ũhoro waku tũraria nau. Niĩ njĩtagwo Nyaku makĩrĩ Nyake ya mũtũ. Rĩu ũhoro ũyũ tũrarĩrĩria thimũ yaku nĩ yaku kana nĩ yanyu inyuerĩ? Iye thũkĩtie gwakwa biũ. Ehe. Thimũ ĩthũkĩtie gwakwa biũ. Gũthiĩte atĩa? Ĩngĩhĩtia yo hanini ũguo. Eh. Mani nĩ mbara. Karĩ kĩonaga thimũ-inĩ ĩyo? Nĩ ndutaga wĩra na thimũ. Ehe. Rũguo ndĩraruta wĩra na thimũ ũyũ nũ kũhũraga ũyũ wetagwo atĩa ngahota kũmũtarĩria mani. Kaĩ customer magwĩtaga babe? Rĩu gũthaithwo nĩ customer. Eh. Rĩu ta Rĩu we ũngiuga woni waku nĩ ũrĩkũ? Woni waku nĩ ũrĩkũ? Thimũ na itigo kũheanwo atumia mani. Aikarwo hau mĩtambo-inĩ. Iro iro twĩna conversation eh eh. Niĩ ngwendaga gũcokia kĩũria kĩu. Ĩĩ. Thimũ ndĩroranagia mũkingo. Eh. Koguo akorwo reciria ũkũrwarĩrio thimũ-inĩ nĩ maheni. Ehe. Mũndũ wa gũkũrwaria ndarabatara thimũ. Eh. You get that? Ehe. Akorwo reciria ũkuonera mũrũme guo nĩ egũkũrwarĩria thimũ-inĩ. Ũgwĩte tuothe. Nĩ moĩ kũhitha ona ona ũrĩa ũrĩa ũthiaga gwake ndangĩtũma message ona message ĩrĩa ĩtũmagwo ona ũngĩria ĩtagwo na gĩthũngũ tugaga nĩ coded message ona conversation ĩyo ndũngĩciria Ndũngĩmenya. Ekĩra mbica ya family harĩ mũndũ wandĩkaga blessed family one day ipo siku ũcio wandĩka ipo siku nĩwe makona mũrũme guo Ona ona acio marauga nĩũgũrire makara na hĩndĩ ĩyo makara arorire kana nĩũrĩire itunda. Nĩwe reke ngwĩre niĩ ngwenda kwĩra wandanda ũũ gũtirĩ mũndũ ũrwaragĩra mũkingo thimũ-inĩ akorwo eciria atĩ warora thimũ nĩrĩo ũkũmenya mũthuri waku atĩ nĩ egũkũrwaria that is a lie between you and this man bitiwe na thimũ between you and this man have a conversation with him actually mwaragĩrie te ũtinda ũkĩgiĩka nĩ thimũ maitũ mbatha auga wega mũno ndikwendaga gũthiĩ na raini ĩyo na nĩ wega amĩthiĩre tondũ nani ndĩkĩhikanĩtie rĩ niĩ ona rĩmwe ndanoya thimũ ĩhũrĩtwo nĩ mũndũ rũme ngona nĩ ahũra merĩ ngĩmwĩra ndakwĩra atĩrĩ we ngoma ĩno we mũtumia wakwa nginya ngĩũrio ngai kawakĩmũruma ndakanahũrĩre ndakanakũhũrĩre rĩngĩ this is another night ndona thimũ ĩyo I did not have a problem with my wife tondũ ũcio mũtumia wakwa na ndibangĩte kũmũte actually even we did not have a conversation nona atĩ no akĩnjahe nĩ mũndũ ũcio atindaga akĩngia ngĩmwĩra rehe nguonie ndakwĩra ũũ ngoma ĩno ndũkanahũre thimũ ĩno pasogeta na ngoma gwakwa niĩ nginya kũrĩ banga nĩ banga nĩ ganga nĩ banga ngambagia hau buroti korr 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 nĩ anjiguaga maramũgia gũkũ kwa niko nini no ngerengero gũkũ rĩu rĩ thimũ twambe tũiguithanie ũndũ ũndũ ũcio mũtirĩ mũrimũ ũkoragwo thimũ-inĩ mũkingo ndũkoragwo thimũ-inĩ STD STI itikoragwo thimũ-inĩ gũtirĩ twana tũkoragwo thimũ-inĩ nĩ that man that person handå ha gå tinda å kä ethagä ra ta rä u må thuri å cio auga wega må no auga atä rä rä thimå yake niä nä njå ä må ndå wabutirwo wä ra o kwä rwo nä boss na kesho ufike mapema na rĩngĩ wandĩkĩrwo ndia na njũragia andũ atĩrĩrĩ ona kambuni ici cia mĩtambo ici mũhũthagĩra SMS ya Safaricom rĩ mandĩkagĩra andũ othe ndia Dear customer, yes. kwanza ona na nginya gũkũ kwanyu mĩtambo-inĩ njiguaga mwatwĩta mpenzi mtazamaji ũiguaga nginya mũthuri auga yes babe ĩ tondũ aretwo rĩu rĩ mathĩna matirĩ thimũ-inĩ ndiru na mũndũ waku Korwo nĩ niĩ ingĩũrio finally, ingiuga tigana na thimũ, ndiru na mũndũ we mwenyewe. Ona maiga atĩrĩrĩ, lazima nijue tuko wangapi, kama ni baya ni baya. Actually andũ arĩa ũroraga marĩtwa marĩa ũroraga rĩ, ona kũrĩ mũndũ ndĩronire atharĩtie thimũ cia kanda yendagia nguo, akwĩrire akĩnjĩra ngwĩka mũtumia atĩa ũyũ, nĩ gũte ngũte kana ngwĩka atĩa. Athiĩte marĩtwa mothe ma hiki, block delete, block delete, block delete. Koguo mũndũ aragwetha na nĩwe nguo agũraga gwaku, nona tondũ arũme aingĩ nĩo mahotaga kwenderia airĩtu nguo, kana tiguo? Koguo athiĩ ona ũyũ ũretwo Jane size 14 size K, areciria no waganu, nĩwona agĩtharia mwanake ũcio. Njĩra atĩrĩ, how will I deal with this lady? Ũngĩ akĩnjĩra niĩ ararumire boss yakwa, na boss yanjĩra atĩrĩrĩ, onakorwo nĩ mũtumia wa numa rĩ, tondũ nĩ anjagĩra gĩtĩo rĩ, rĩu nake nĩgetha amenye atĩ nĩ ahĩtia rĩ, ndirakũhe wĩra. Ona ageria kũhera atĩa, ndacokire kũheo wĩra. Mũtumia tiga kuoyaga thimũ atĩ woya thimũ wanjia nginya gũthiĩ gwetha Facebook ũyũ etagwo atĩa, waruta wĩra wa DCI mũingĩ, mũndũ ũyũ wa kwaria nake we mwenyewe, ũcoke maũndũ macio mangĩ rĩ, tigĩra Ngai, tigĩra Ngai, tondũ mĩrimũ ndĩkoragwo thimũ-inĩ, ĩkoragwo na mũndũ ũcio waku na andũ arĩa o arĩa o arĩa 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 ombĩte, ona mũhĩtũkanaga nao hau ũguo, no ndũngĩmamenya. Marĩ o mburoti-inĩ o ĩyo. Ona ũngĩtua kũũria Ta reke rĩ. tũhonie ngoro ya mũtumia ũyũ rĩ, ananyita mũthuri wake na scandal, na anamũnyita na akora mũtumia, he ũndũ mũtumia ũyũ angĩka nĩgetha mũthuri ũyũ ndakombane kana ndagakorwo na relationship na kũu nja, toguo mũtungatĩri aroiga? Reke ngwĩre, mũndũ mwacemanirie aiyũrĩtie magego kanua, kũmũ kana kũmũcenjia nĩ rũgano rũnene mũno mũno. Na niĩ ũndũ ũrĩa ngwenda kwĩra andũ othe, athuri na atumia, ĩtĩkĩrai mũndũ gũcaria thayũ wake, tondũ mũndũ ũrĩa wĩna thayũ thĩinĩ wake e maũndũ ahotaga gwĩka. Wa mbere, nĩ ahotaga gũ control rũrĩmĩ rwake. Wa kerĩ, nĩ ahotaga kũhoya Ngai akamũigua. No mũndũ ũtarĩ na thayũ anegenaga hĩndĩ ciothe akiuga, ũyũ nĩ mũthuri mũthemba ũrĩkũ Ngai waheire, ũndũ ũngĩanyoneire ũngĩ, rĩu ngoma teno maũndũ ta marĩkũ. Na Ngai, nĩ njĩraga andũ haha ndanamera, ndacokagia manegene, acokagia mahoya. Kũndũ ũcio ũngĩgeria ũrĩa ũkũgĩa na thayũ, thayũ no ũwonire ũngĩtiga kũingĩra thimũ-inĩ ciene, tondũ rĩrĩ, after all, karĩ atĩ ũngĩka mũndũ ũcio warĩkia kũmenya ena mũtumia kana ena atumia erĩ kana atatũ, ũrĩa rĩu ũngĩkaga atarĩ kũmũikia nja biũ, tondũ warĩkia gũkĩmenya wega rĩ, na ũkĩgĩe na evidence ĩyo ũrenda rĩ, na githĩ rĩu ti head on rĩu kĩrĩa ũgwĩka, you will be the loser, tondũ mũndũ ũyũ, kwĩ andũ ma reactaga differently. Kwĩ mũndũ ũngĩkiuga nĩ ndamba gũtiga, na ũngĩ oiga rĩu nĩ athiĩ full blown, rĩu nĩ athiĩ, rĩu wĩke ũrĩa wĩkaga warakara. Na niĩ njĩraga andũ, ona ũngĩkorwo ndũgũcaria thayũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ, caria thayũ nĩ ũndũ waku we mwenyewe, tondũ rĩrĩ, ona korwo mwagĩtigana na mũndũ ũyũ rĩ, ũthiĩ ũrwarĩte ulcers icio ũcio aroiga rĩ, ĩ rĩu wagĩthiĩ ona kũ enjoy life kana wagĩthiĩ thibitarĩ, nĩkĩ kĩratũma wĩhe reason? Nĩkĩ kĩratũma ũhe mwĩrĩ waku gwĩthũkia? Nĩkĩ kĩragĩtũma ona wĩthũkie nginya sura haha, ona ũngĩkiuma kũu ndũngĩona ũngĩ wa gũkwenda? Ĩni ingĩgĩkorwo ũyũ mwaganu nĩ twatigana rĩ, na nĩ ndĩrenda gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa rĩ, ndigĩthondeke ũrĩa ngoima ndĩ mũthaka, niĩ njuge njangiri cangira, no nĩ tũtigũcangira nawe, na nĩ ngũhe ngoro yakwa thayũ. Kĩrĩa ngamwĩka no rĩrĩ, ngamwĩra, ithe wa ngũi ĩ, maũndũ maya ndĩrona haha rĩ, niĩ matirandwara wega, na tondũ nĩwe mwene mũciĩ ũyũ rĩ, kĩrĩa tũkwarĩrĩria no ũndũ ũmwe, nĩ atĩa ũrĩkaga, tondũ mũtumia waku na no ũrĩnyenda, nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha niĩ ndũkanandehere kĩndũ kĩngĩndwa kĩngĩndwaria. Wakorwo tũkwĩrana njĩra iria tũrĩhũthagĩra, matharaita marĩa tũigire magũgĩthiĩ gũ swim, ndũngĩgĩthiĩ gũ swimming ũtakĩrĩ na kĩrĩa nĩ ũkũtharĩra rĩ, twĩrane ona wakorwo na kũu nja nĩkuo kwagĩrĩire kũhũthĩrwo indo icio rĩ, rĩu tũkũhũthĩra nawe, tondũ nĩ waremwo nĩ kwĩ prove mũthuri mwĩhokeku, na nĩ tondũ ndĩ mũtumia waku na nĩ ngwenda gũtũria mũciĩ ũyũ rĩ, tũrĩkaga ũũ no ũũ no ũũ. Alternatively, niĩ ndirĩ na ihenya, weterere wagane nginya rĩrĩa ũgoka. Acio ndĩrenda kwaria ũhoro wa atumia, very rare to find, very rare to find. Ũngĩtũngana cio ndiũ. No nĩ twerana atĩrĩrĩ, pastor oiga andũ aingĩ kana nĩ andũ aingĩ tũtirĩ kĩndũ twaciarirwo tũĩ. In fact, kĩrĩa twaciarirwo tũĩ biũ na no nyondo twaneirwo tũkĩonga. Maũndũ maya mangĩ nĩ gũthomithio tũthomithĩtio. Kũndũ ũcio rĩ, mũndũ no ethomithie kuga niĩ, he mũini wa rwĩmbo oigire atĩ nĩ ngwĩyaũra mĩrigo mĩhũthũ na mĩritũ. Ĩrĩa mĩhũthũ nĩ gũtinda ũgĩcũthĩria thimũ ciene, ũkona kabura nĩ atũma, anga wangarĩ nĩ atũma, anga ũ nĩ atũma, ndũrĩ kũndũ ũkũmatwara. Wĩhe thayũ. Reke mũndũ ũyũ one na ndũkĩrĩ na mbũtha nake, no rĩrĩ, maũndũ macio matihotekaga hatarĩ Ngai. Na nĩ twĩragwo atĩ niĩ no hote maũndũ marĩa mothe through Christ who strengthens me. Bishop ũkuga atĩa? Na gũkũ nĩ kũnyitanire. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, nĩ tũkire gũcaria kĩhonia trust yagaga nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ instinct ya mũtumia nĩ ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ mũno makĩria, tondũ mũtumia ahetwo six common sense. Na tondũ kĩhiko gĩtũragio nĩ kũmenyanĩrĩra na kwendana na gũkiranagĩrĩria rĩ, angĩkorwo thimũ ĩyo nĩyo ĩrarehe thĩna mũno makĩria, atĩ nĩ ũrona biũ biũ ndarora thimũ ĩno ya mũthuri wakwa nĩwe ĩgũtũma nde future ya maũndũ mothe rĩ, ũngĩremwo we mwenyewe nĩ ũndũ wa rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ marĩa maku we ũragerera rĩ, they are counselors. Ũmwĩre niĩ nĩ nyendete mũthuri ũyũ wakwa mũno, no kũrĩ ũndũ ndĩraigua ũrahĩnga, tondũ thaa ciothe rĩ, kũrĩ messages ciũkaga thimũ-inĩ ĩno, na thimũ icio rĩrĩa ndaciona ona ngũbangĩte kũhingũrĩra mũthuri wakwa, to hau nĩho harathiĩ hakahingũka haga transparency, ũgakora nake mũtumia nĩ atharia, onake nĩ athiĩ gũcaria mũndũ ũrĩmwandĩkagĩra tũ message, to rĩngĩ nginya ona mũthuri ũrĩa onake menake nyũmba rĩ, ndamwandĩkagĩra nginya ka message. Na tondũ Ngai nĩwe mwambĩrĩria wa kĩhiko rĩ, kĩhiko kĩngĩgakinya hau na wone biũ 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 maũndũ maya nĩ matororia rĩ, mbere ya woete ikinya rĩ, kana mbere ya wĩkĩte ũru, kana mbere ya ũrumĩte mũthuri waku, ũguo mama araiga atĩ to mũthuri nĩ athũire kũrumwo mũno, nĩ wega kũrĩa itunda rĩu rĩa gũkirĩrĩria, ũkamba ũkarĩrĩa ũkauga atĩrĩrĩ, njeno ũrona Ngũgĩ wa Karanja, nginya mĩtĩ andũ nĩ marahũthĩra, there is a lot of witchcraft. Ũgakorera mũthuri ũrarĩ mwega. Na niĩ ngĩringĩrĩria atumia mbere ya kũrũa, mbere ya gwĩka maũndũ mothe, rekei tũthiĩ maru-inĩ tũhoere athuri aitũ, to Bibilia ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgoka ya andũ anja mũgwanja makenyitagĩrĩra mũndũrũme ũmwe, moigage atĩrĩrĩ, ithuĩ ona tũtirenda maũndũ maingĩ, o ũndũ arĩ autie nyoneke na Hau nĩho ndegwa tũrĩ, hau mburu. nĩho tũrĩ. Rĩu MC ũrĩa Nginya hau nĩ wokĩra. Na rĩngĩ ona mũndũ ũyũ rĩ, ndarĩ ona mũthuri guo wa compare, wathiĩ nginya Facebook, rĩu gĩkĩ nĩ gĩtũ, ni nderora ndĩ six pack, gĩkĩ kĩnorire, but maybe hena hinya ũngĩ ũrabaiti maũndũ, tondũ ũrathi no nginya ũhinge. Koguo njarĩria atumia ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ tũikarei maru-inĩ mũno, tũhoe Ngai mũno na tũhoere athuri aitũ mũno, na tũtikagĩe na ũhoro wa kũ revenge, tondũ hakinya hau nĩho ũrakorera atĩrĩrĩ, ona mũtumia nĩ arathiĩ kũ revenge, gũcaria ciana igacaba, maũndũ mwĩkĩte maingĩ magatuĩka ma gũthũka. Koguo ũkaroraga mũndũ ũyũ ũgwambĩrĩria gũcenjia, something somewhere is wrong, na ihinda rĩrĩ tirio rĩa kũmũ attack, nĩ ngũmweterera nĩgetha onakorwo no rĩrĩa tũrĩ gakeki-inĩ rĩ, no ndĩmũria, no kĩmũndũ gĩkĩ anga nĩ wendagia, you see, ũthiĩ ũmũrehete ũmũrehete a come back. Na kũrĩ athuri ega, kũrĩ mũthuri ũkwĩra atĩ tamakani ona ndinamenya ũrĩa kũrathiĩ, tondũ wa mbere nĩ ũhoete, two nĩ ũpruvĩte wĩ mũtumia, tondũ mũtumia ndangĩaragia oro ũguo ta njangiri, mũtumia nĩ arĩ kamwarĩrie tu kega, tondũ mũtumia nĩ wa gũcokanĩrĩria. Koguo wambĩrĩria gũcokanĩrĩria rĩ, mũthuri ũyũ nĩ arĩmenyaga angana nĩ hĩtagĩria mũtumia wakwa. Koguo mũmenye ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda rĩa ũrathi, na kahĩti waku kana wakwa kũhingia ũrathi ũcio ĩ, wakwa ngũmũiga mahoya-inĩ na ndĩmũhithe thakame-inĩ ya Jesu. Mũtumia ũrĩa mũngĩ nĩwe wakaga mũciĩ na moko make. Nĩkĩ kĩagiria arũme merwo, Dr. Martha? Matierirwo, no he ũndũ ngũmera hau materirwo nĩ niĩ ngũmera. Ĩragwo it's about to go down. Nĩ ona kĩmwana gĩkĩ ũguo gĩgĩthaka. Ngoro yake ĩmũhenagia atĩ at 90 kana at 60 agakorwo ahana ũũ. Niĩ ndirona ngĩkũra. Na ngoro yake ĩmwĩraga mũtumia wake no arakũra, tondũ nĩ araciara na nĩ areka atĩa. No ũira ũrĩa wĩ wa ma nĩ ũyũ, ũngĩrora mũthuri wa mistreatire mũtumia wake nginya agĩkinya harĩa akinyire, tondũ atumia wonaga makĩnegena nĩ ega mũno, tondũ rĩrĩa mũtumia athiĩ aigua nĩ anoga biũ, akiraga ki, ndacoka kwaria. Ũngĩona mũtumia waku, pastor, akĩnegena na agĩkũria maũndũ maingĩ, mũtumia ũcio ndarĩ aranogio nĩwe. Rĩrĩa akanogio nĩwe, nĩ gũkira akiraga, agakwĩrorera, na hĩndĩ ĩyo ndarĩ ũndũ atangĩka. No ũma nĩ ũyũ, rĩrĩa tũgũthiĩ, tondũ mĩaka ĩrathiĩ ĩteng'erete takĩ, he handũ hagakinya heho heragwo Heragwo mũndũ oragia nũ wĩ nja nyume, tondũ nginya kwĩringa nguo ndũrahota. Na mũhĩti akahĩtwo. Na mũhĩti nĩ ekaga atĩa? Mũtegeria agatuĩka mũtegerani. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, ciana nĩ ciagimarire, na ciana ici nĩ tũkũiguĩte, ndiũĩ kana nĩ bishop ũkũgwetete, ciatũrire ciguĩrĩire nyina tha, no, no pastor ũgwetire, ciguĩrĩire nyina tha nĩ kuona ũrĩa marekania, marekanio nau marekana na ithe, na makĩona mamu wao, tondũ no marakũrire me thĩna-inĩ, maroka moimĩrĩte moimĩrĩte maragĩa tũindo. Ciana irĩkagĩrĩria isympathizĩte na kĩ na nyina. Rĩu nyendaga kwĩra athuri hau materirwo harĩa atĩrĩrĩ, he mũthenya ũgakorwo ndũrĩ na miumagarĩre, ona he ndũngĩheo kĩhĩndĩ kĩu watindaga ũteng'eretie na ndũngĩ, tondũ na magego ma kũmumunya ndũrĩ ndũrĩ. Ngengere ĩyo nĩkĩ ĩreka hau ũguo? Ona hau nĩ rita rĩmwe. Ũcio Daudi aigĩirwo kairĩtu hau. Amenye ũru atigĩtie thikũ cigana, ona kwĩhũgũra ũguo kũmenya nĩ gatũ kau, no nĩ ũĩ maũndũ marĩa mothe ekĩte, githĩ ndũĩ? Kũndũ ũcio nyendaga kwĩra athuri atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ no rĩkorwo rĩkwagĩrĩire, no wendwo mũno, tondũ the more you have wealth, o ũrĩa ũratonga attractaga atumia, na nĩ ngwĩrire atumia matirehaga nĩ gũkua makua. It's true. Makuaga. Koguo no ũcemanie na mũtumia wombĩte rĩmwe tene mũno, ena mbathi ciake ci bara, no nawe nĩ lift ũrahoya ũgĩthiĩ ba, tondũ wakamirwo ũgĩkamwo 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 ũkamwo nĩ wa mbũi wa ithera ũkĩrĩkĩrĩria rĩ, ona gacĩrĩ ndwari, na wacoka kwa mũtumia ũrĩa watũraga wĩkaga atĩa rĩu hau hatarĩ herwo hau, tondũ ngwĩciria Proverbs 32 yagĩrĩire yandĩke ũhoro wa mũthuri. Mwandĩki agĩcũnga. Ĩmwĩra na reke ngwĩre, menyerera Daudi mũtumia ũrĩkũ. Agĩthiĩ Ũrĩa wa akĩhurũka mbere. handũ. Agĩthiĩ agĩthema. Ũrona? Na ndũmenya kana nĩ kairĩtu gokire. Mũthuri nĩwe agĩrĩire mũno mũno kuona maũndũ maku ma na mbere. Nĩũĩ gĩtũmi? Gũciara kwa mũthuri rĩ, nĩ ta kũhinga kwa maitho ũguo na kũbucũria. Githĩ tiguo biũ biũ biũ? Harĩa ũngiuga we no waciarire mwana nĩ ha? Kũhinga ũguo na kũbucĩria rĩ, nĩguo waciara. No ta cũthĩria mũndũ ũyũ wanengera mbegũ ĩno atindĩkanaga na mwana ũcio nginya e Mĩeri 9. Mũthuri mũgima. Niĩ anake akwa menderu cikinyĩte haha, to ũcio ũraigua ngĩta MC Bubbly rĩ, ikinyĩte ha na nĩ niĩ mamu wao, na ingĩkora akĩhutio nĩ mũndũ ũguo no ndĩmũrage, no ndĩmũrage. Ĩĩ, nĩ kũrĩa rũgendo rũrĩa tũkĩte na ciana irĩkũ na ciana icio kũndũ ũcio, ciana icio wakorwo nĩ twarĩire thĩna, nĩ monire tũkĩrĩa thĩna, makĩona ithe agĩthiĩ ta wiki ng'ima na matiũĩ kũrĩa arĩ, na nĩ aracokire aracoka rĩrĩa eremetwo. Athuri, Proverbs 32, kindly remember, nĩ mũgakũra mwage wa kũmũiguĩra tha, mũthaithanage. Ingĩtwo mbatha ĩmwe. Hĩndĩ ĩyo ũrona mũtumia na nĩ akũrire rĩ, we nĩ ethakarĩire, ekĩte kĩndũ gĩtagwo aged gracefully. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũthee arageria gũthiĩ ũguo akĩgucagia mũbuto ũguo. Six pack. Nona arageria ũrĩa haha ũrĩa warĩ haha rĩ, rĩu wĩ thĩ ya cũnũ haha, tondũ ndarĩ nyama cia gwĩka atĩa, cia kũnyitĩrĩra. Koguo no tuone maũndũ me mega hĩndĩ ĩno tũrĩ anini, no mũndũ nĩ acũthĩrĩrie kũndũ kũnene, tondũ mũthuri agĩrĩire kwĩyendithĩrĩria kwĩ mwana wa mwana mũno mũno mũno, tondũ ũciari wake nĩ waigua nĩ mũnini mũno. Ũciari wake kĩrĩa mekĩte nĩ favor ya Ngai harĩa maigĩrĩirwo mũthuri tiga atarĩ amenya nĩ ũndũ ũmwe na Ngai. Na nĩma nĩ twanaria haha tũkoiga nũ ũngĩ wĩtagwo batha gũkũ tiga mũthuri na Ngai wa matu-inĩ amũigĩte kĩrathi-inĩ kĩu. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, thakame ya mũthuri kana ũreri wa mũthuri kana ũciari wa mũthuri na wa mũtumia cingĩiganĩrĩrwo, nama nama wa mũthuri no wage, no mũthuri nĩ ahũranagĩra agathomithia ciana, agacimonia nĩ niĩ ũyũ, akamonia maũndũ manene, akenda nyina wao. Na rekei ndĩmwĩre ha mũico biũ harĩa rĩu tũkĩrĩkia 32, ũngĩenda mũciĩ wagĩre biũ na mũgĩe ndũgũ na ciana ciaku wega na cikwĩhoke na indo ciacio, tondũ ciana ciaku nĩ irĩgimara cigĩe indo ciao, makoigaga baba ndĩ gũkũ Australia rĩ, ta thiĩ ũngũrĩre mũgũnda ũrendio Joska. Icio nĩ ciana cira warutire gwĩhokana na nĩ marakwĩhoka ũkamũtũmĩre kĩ. No nĩ kũrĩ athuri maratũmĩrwo mbeca nĩ ciana ciao ci rũraya, mwana agoka agacaria kĩrĩa akaga, nĩwanyita kũndũ ũcio athuri nĩ kwĩhũranĩra mehũranagĩra he ciana nĩgetha ũciari wao ũgatuĩka realized in old age, nĩwanyita? Koguo tondũ no akorwo na ngari nyingĩ Na nĩ arwarire no ciana ciake imũroraga akauga atĩrĩ nĩ aiyĩrwo nĩ Waithera ũrĩa ombĩte hĩndĩ ĩrĩa twarĩ. Haya, thank you. Tũgũcokeria ngatho cia mayore. Tũthiĩte oro wega mũno na discussion. Tũraria ũhoro wĩgiĩ kwĩhokana thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ, na nĩ wega ngũrikere twĩna ciringi 500,000 gũkũnengera thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Ciringi 500,000 ndĩnacio gũkũnengera thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩakwa rĩa mũthia. Ũrabatara gwĩka atĩa? Woe thimũ yaku, woya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ M-Pesa. Wathiĩ kwĩ M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill ũkwandĩka 570 31 31 account name wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99, na warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. Wĩ hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko, ũrabatara kuoya thimũ yaku, woya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ M-Pesa, wathiĩ kwĩ M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill ũkwandĩka 570 31 31 account name wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99 wetera ngũnengere mbeca. Kĩrĩkanĩro kiugĩte hoyai nĩ mũkũheo, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo, mathai nĩ mũkuona. Kĩrĩa ũramatha thimũ-inĩ yene lazima utakipata na utalia kwi kwi kwi. Ũcio etagwo on an wa kũrĩa Botakwa. Thank you. Nakaiga mso wa Jam Coupe, thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno na arĩa maratwĩrora mũno. Tukaiga mũthuri wakwa huwa na save wa mama jina wai wanaume wenye anajua ni rafiki yake. Gucio ũcio mũthuri wake nĩ abangĩtwo ũrĩa arĩcibaga atumia. Ah, rĩu maũndũ maya mathiaga atĩa? Ah, ndatiga ndahinga roko ciothe, akome nja. Cirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩiga ũguo. Nake ũngĩ akaiga atĩ gũtirĩ njamba ya mwera ũmwe, ndiũĩ kũrĩa aruta ũhoro ũcio. Ah, kĩũria kĩrĩa tũkũria nĩ atĩrĩ, kwĩna mũndũ ũratwĩrora hwainĩ ũmũthĩ, Ndegwa Bull. Ah, na rĩu rĩ, rĩngĩ nĩ akĩnyitĩte mũthuri wake na scandal, na kana rĩngĩ akĩnyita mũtumia wake na scandal. Andũ ta acio mangĩũka wabici-inĩ ũngĩmera atĩa? Ingĩmera thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kũrĩ kũgwa na nĩ kũrĩ kũrũgama. Kũringanaga na ngoro yaku harĩa ũkwenda gũkua maũndũ na ũrĩa ũkwenda kuona maũndũ. Namba tu mũndũ nĩaroraga kĩrĩa mũbiũrĩte na mũndũ. Ndauga kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrĩ kũgwa na nĩ kũrĩ kũrũgama. Kĩndũ gĩa kerĩ ũrora kĩrĩa mũbiũrĩte na mũndũ ũcio na kana arĩ tayari. Nĩũĩ harĩ mũndũ wĩtĩkagĩra atĩrĩrĩ, nĩma nĩ ndĩrorĩte njĩra as a man na rĩu niĩ ndĩ ready. Wa mbere sorry ya kanua nĩ njega, no sorry ya kanua nĩ yendaga ĩkarũmanĩrĩra na ciĩko. Koguo njuge na kanua sorry, njoke ciĩko cionanie nĩ ndĩreka atĩa, nĩ ndĩra nĩ ndĩra nĩ ndĩ- nĩ ndĩrenda kwĩrutanĩria gũthondeka maũndũ marĩa ndathũkĩtie. Koguo njuge harĩ na kĩrĩgĩrĩro. Ndũketĩkĩre maitũ mbatha atĩ ndũgetĩkĩre ngoro yaku ĩrwaragio nĩ maũndũ mothe. Tondũ ũngĩoyaga maũndũ mothe wone mũndũrũme ũcio waku tarĩ we ngoma ĩrĩa nene thĩinĩ wa thĩ, gũtirĩ ngoma ĩmũkĩrĩte rĩ, na kwĩna andũ angĩ monete mangĩ maritũ rĩ, kũrĩ andũ monete maritũ. Ndauga kĩndũ kĩa mbere nĩ andũ nĩ mũndũ nĩ agũaga na agokĩra. Ũndũ wa kerĩ, mũndũ angĩkorwo e tayari gũcenjia, tondũ nĩ harĩ andũ mĩthemba ĩrĩ. He mũndũ ũtarĩ ready gũcenjia, ũtarĩ sore na araigua ndarenda kwarĩrĩrio na ndarenda gũtarwo na ndarahutĩka. Rĩu ũcio itua nĩ rĩaku, tondũ niĩ nĩ ndacokire ngĩrega kwĩra andũ ũrĩa megwĩka, tondũ thĩinĩ wa counseling gũtirĩraga andũ ũrĩa megwĩka. Na ũndũ wa kerĩ nĩ andũ manehumbĩra, onawe wĩ hau rĩ, nĩ ũkũrora wega nĩ atĩa wĩ mũtumia. Njugaga atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ Pastor Bull, ti maandĩko na nĩ mũrũgamo wakwa, ti mũrũgamo wa andũ othe. Mũndũ nĩ aroraga ati wa kameme na ti wa kameme, ũyũ nĩ mũrũgamo wakwa. Wĩ mũtumia no wĩyũrie atĩrĩrĩ, ndauma kwa mũthuri ũyũ tũrerete ciana nake tũgaikara nake, tondũ ndamũnyita na mũhiki na niĩ ndauma gũkũ, tondũ no ndĩgĩa no ndĩbatara iburi rĩrĩ one kĩũmba nĩ ũguo mũthuri ũcio no arĩ iburi o ũguo ahana, angĩkorwo ndara cause bodily harm for now, like nĩ harĩ maũndũ marathirete ni ta afya yaku one biũ maũndũ marĩa athiĩte nĩ makĩru, ana kũrwaria maita merĩ kana matatũ, nĩ akũhũraga, angĩkorwo gũtikinyĩte hau rĩ, no thimũ icio ũrona maũndũ rĩ, wĩyũrie atĩrĩrĩ, ndatiga mũciĩ ũyũ wakwa tondũ nĩ ndĩrarũgamaga na gũkũ nĩ gwakwa, thiĩ kwa mũndũ ũngĩ na niĩ, tondũ mĩaka ĩrĩa wĩnayo ndũngĩona mwanake, ona ũngiuga nĩ gũcoka thoko rĩ, ndũngĩcoka thoko ũthiĩ ũcemanie na mwanake. Either ũthiĩ woywo nĩ mũthuri wene, ningĩ wanjie gũteng'eragio na nĩwe watigire waku. Koguo wa ũcio ũrĩa waregeire mũthuri waku agĩka rĩ, ningĩ nĩguo woya mũndũ ũngĩ ũreka, no rĩu woya we rĩu rita rĩ tiwe we tiwe We wĩna victim, matu rita rĩrĩ. Ti victim thaa ici, wĩ criminal, we nĩ criminal. Rĩu ũkĩũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ingĩhota kũ balance? Ũcoke ũhoe Ngai agũteithie. Bishop Jane auga atĩrĩrĩ, ciũria iria tũremagwo nĩ gũcokia ta counselors rĩ, ta bishops, ta pastors rĩ, Ngai nĩ aheaga nĩ ateithagia mũndũ na nĩ acokagia ciũria cia mũndũ. Ti society. Ona wathiĩ kwa mami wanyu rĩ, mami wanyu agũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũnjũrie ũhoro wa thoguo, nĩ harĩ nĩ tarĩ ndakwĩra. Nĩ harĩa tũtarĩ twaria cia thoguo. Nĩ harĩa cia thoguo tũtarĩ twaria, ndũrĩ wanjũria. Ũĩ nĩkuo kuonera kũhonera rĩ, ũgathiĩ kwa nyina wa mwanake, akwĩra, "Eh, gũkũ rĩ, mwarĩ rĩ, Ithe arĩ mũru." Ithe rĩ, ĩguka we arĩ na atano na angĩ. Rĩu ũkauma ũragĩtwo ngoro. Koguo at the end of the day, Ngai agũteithie ũcoke toguo Bishop Jane augire. Thaa ici nĩkĩo Ngai arahũrĩte counselors ta ithuĩ, ũgoka, tondũ kĩhiko ti spiritual. Tiga gũthiĩ kũrorerwo nyota ya ndoa. Haha nĩ ngugĩrwo haha. Ũcio nĩ mũrũgamo wakwa na ngwĩciria wa atungatĩri. It's true. We are there. Gũthiĩ kũrĩria kũria kĩhiko, tugaga it is not prophetic but it is spiritual. Kĩhiko nĩ kĩroho no ti ũnabii. Kĩhiko ndũngĩhonerio ũnabii-inĩ. Kĩhiko kĩhonagĩrio kwa Ngai na gũikara na kansũrathi, no ti kwĩrwo mũthuri waku nĩ aroneka njata yake anga nĩ ya ngirini, anga ĩroneka ngerĩ na ĩrorete na gũkũ ramu ĩharũrũkĩte ũguo kwa waria tena mũwaria. Kũrĩ andũ matete mĩciĩ yao nĩ kwĩrwo ũguo maitũ mbatha. Aingĩ, aingĩ. Na tũmere to marathiĩ kũndũ tũnyũmba tũngurunga-inĩ, makagũthwo na baibũ maita mũgwanja mũtwe, akiuma hau akerwo agoka na gĩtambaya, na he mũndũ ũrĩigĩra mũthuri mũtwe haha gĩtambaya ũtukũ etoro, ũringwo ta ngobu mũthaiga. We thiĩ kũrĩ counselor, mũndũ qualified ũngĩgũteithia ũhoro wa ũrĩa mũthuri ũyũ waku, tondũ nĩ akĩambirie gũthiĩ rĩ, na nĩ athire mũno rĩ, ũrĩa ũngĩteithio we mwenye. Tuga atĩ thĩinĩ wa counseling ũguo maitũ mbathauga, mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrakũikia thĩinĩ wa thĩna angĩrega gũteithĩka rĩ, tondũ atumia nĩ mendete mĩciĩ mũno na nĩ mastragũraga mũno ũrĩa mũthuri angĩteithĩka. Angĩkorwo ndarateithĩka rĩ, we ndũteithĩke. Ĩni. Ithe ndũrĩ na twana, we ndũteithĩke, we ndũmenye ũrĩa ũgũteithĩka atĩa. O ũrĩa Ngai agũteithia rĩ, we ĩka atĩa. Teithĩka. Na itanariganĩrwo, njĩtĩkĩrie ngũrehere ngeithi cia mũirĩtu wĩtagwo Beatrice wa Macaria kana wa Wanyoike. Nĩ arĩ na ordination ira kũrĩa Kiserian, na ndĩrwo nĩ mũthuri wĩtagwo Bishop David Njoroge wa Park, kanitha wĩtagwo Park, ndehe ngeithi. Na Beatrice ara ordination mena mũthuri wake hau, na mũthuri ũcio arerwo onakorwo nĩ aũndĩinwo, aingĩra mũciĩ gĩtoero agakũrugĩra na keki ũkaneo kama kawaida. Ona keki enda kũrenga kahiũ kenda kũrenga keki. O kĩrĩa kĩrĩrenga kĩrĩa kĩngĩ, nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha ũguo tũkugaga rĩ, andũ mahote, tondũ kũrĩ rĩmwe atumia, mũnjĩtĩkĩrie, ndiraria ũguo ndĩ biased, nĩ mũkũndora hau, no kũrĩ rĩmwe atumia maingĩraga kanitha-inĩ mũno, ũkaigua nginya rĩu me fasting ya 2 weeks, koguo nĩ marendwo maũndũ ma kuonana gũtirĩ. Koguo ũgakora atumia atumia athuri a atumia arĩa intercessors kanitha-inĩ aingĩ nĩo makoragwo mombanĩte, tondũ nginya gwake nĩ aumirwo ihoto ciake maitũ mbatha. Nĩguo. Nathiĩ kũhutia rogo, touch not the anointed. Rĩu mũndũ akĩ balance na ũthiĩ wethe counselor, nĩ ũgũteithĩka, no ũkũgĩa no harĩ ona njĩra. Aya. Ngwĩra mũndũ harĩ ona njĩra. My husband is in his car hire industry. Let me tell you, marriage is not for the faint hearted. So rĩu ndĩraiga ũguo. Era ndĩraiga mũmbingaro akĩiga Proverbs 32 nĩ mũkwandĩka hamwe nake. Eraiga mũndũ nĩ arĩ mũrĩnga wa nyina wathira. Twĩna maũndũ maingĩ mũno twandĩkĩirwo haha ũguo. Ah, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩte hamwe na ithuĩ. Wĩ hau ũguo na ndĩrenda tũkũnengere ciringi 500,000. Twĩ mũtaratara-inĩ wa gũkorwo tũgĩetha mũhotani nĩgetha tũmũnengere mbeca icio. Ona kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Ah, mũndũ wĩtagwo Njeri Mbemba nĩ aratwĩrora mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ngĩthiria Weche na Charles Karasĩ me kũrĩa mwena wa Murang'a, thank you. Ngenya wa Ngenye Furniture kũrĩa mwena wa Mũkũyũ Murang'a, thank you. Keva Kinyozi, thank you. Ngura wa Thĩka akĩgĩ kũrĩa we wĩteithie, thank you so much, asante sana. Ah, na Ngai akũrathime na agwĩke wega. Na andũ aingĩ mũno matwandĩkĩirwo wa mũrĩmi wa Gathara wĩ kũrĩa mwena wa Kinangop, thank you. Mwathi chairman wa SK Kĩhoya, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwandĩkĩra, na arĩa othe maratũmenyithia me mĩtambo-inĩ mũno. Jack, thank you nĩ gũtwĩrorera. Ah, mũndũ ũngĩ ũkaiga anko wakwa nĩ mũmbani, I know, but I decided to choose peace. Mũciĩ nĩ mahoya matheri. Ũcio nĩ amenyire mũthuri wake nĩ kĩũmbani. Mheshimiwa gĩthirwa wĩ kũrĩa mwena wa county, thank you, kũrĩa Murang'a county, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Andũ nĩ matwandĩkire message nyingĩ mũno, na ngwĩciria topic ĩno nĩ topic andũ megwetĩire, mekwendete kũigua hihi ũrĩa tũgũthiĩ na mbere tũkĩaria. Ah, ah, ndĩrenda tũheane mbeca nĩgetha tũke tũrĩkĩrĩrie. Kwĩna mũhotani tũkũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 500,000. Mũndũ twĩroreire oya thimũ yake, athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ gwa paybill, athiĩ gwa paybill andĩka 570 31 31, account nĩ mwĩkĩra jaza. Mũhotani witũ etagwo Jacqueline Mũirũrĩ. Jacqueline, Ĩĩ, wĩ mwega? ndĩ mwega biũ. Mwathani agocwo. Ameni. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ Nyĩrĩ Mũiga. Kũrĩa Mũiga. Ĩni. Rĩu rĩ, Ii. ndagwĩta nĩ tondũ ndĩna tũbeca ndĩrwo ngũnengere. Mwaka ũyũ nĩ mbeca cigana iria ũnyitĩte nyingĩ nĩ cigana? Mwaka ũyũ? Eh. Eh, nĩnyitangĩte mbia we tondũ tũwĩra tũrĩa ngĩrutaga. Ndaiga tiĩ kĩmanjĩka ũguo ta 100,000 ũguo atĩ nĩ ciaku na gũtirĩ ũndũ ireka. Nĩ wega kũnyita. He, mbeca nĩ ciagaga kĩrĩa wĩra. Rĩu ndĩrenda gũkũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 500,000, half a million. Ngai, tiga itherũ. 500,000 nĩ ciaku. Ui, eh. Kuma gũkũ kwa Jaza nĩ tondũ wa kwĩbanga nĩgetha ũhote kwĩbanga maũndũ maku. Ngai, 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 nĩ wega mũno mũrorathimwo. Congratulations. Ĩ thengiũ mũno Ngũgĩ. Asante sana, thank you so Jacqueline Mũirũrĩ mũhotani wa ciringi 500,000. Ũmũthĩ nĩ ũmwe mũhotani witũ ona mũthenya wa Sunday no mũthenya ũngĩ na nĩ tũkahotana tondũ ũtamenyete tĩra tiga kũhanda na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Hihi nĩ ngwenda kũnengera mũndũ kanya nĩgetha tũkorwo tũkiuga ũhoro ah, rĩngĩ hena mũndũ ũgũtuonaga nĩ kwenda kũ appreciate na rĩngĩ ciugo ciaku cia mũico tũkĩambĩrĩria hena mũtungatĩri Ndegwa Mburu. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho mũno Kameme na gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũheaga kanya gaka ona mwĩroreri witũ. Ndĩmacokerie ngatho. He he mũtumia ũratwĩrorera e kũrĩa UK aratwĩrorera online etagwo Rosemary e kũndũ gwĩtagwo Belfast kũrĩa Northern Ireland. Ngai amũrathime kũrĩa UK na amwĩke maũndũ mega. Nĩ kwenda kũgeithia njamba ya kũrĩa gwitũ my neighbor kũrĩa gwitũ na mũno etagwo PS Alex Kamau Wachira ũrĩa ũkũmuona amũgeithie mũno nĩ mũrata witũ mũno nĩwe PS wa Energy. Njoke ngeithie my father etagwo Mr Mũrĩithi kana Mr Karingithi e kũrĩa Narumoro ndĩmũgeithie mũno na ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ mũno. Nĩ ndageithia andũ a Rũirũ, Ngai aromarathima arĩa tũkoragwo nao kanitha-inĩ. Harĩ gĩkundi kĩa atungatĩri kĩrandũmire na ngeithi tũkoragwo nao tũcemanagia ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩ Monday, tũcemanagia ũmũthĩ Monday kũrĩa 44 gĩtongoragio nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Kariuki wa CFF kũrĩa mwena wa Gĩthũrai gĩa 44. Nao ndĩmageithie mũno na ndĩmacokerie ngatho nĩ atungatĩri a bata mũno. Ngai aromarathima na ameke wega. Njokerie andũ a kũrĩa PCEA Pipeline ngatho, chairman wao na timu yothe ya evangelism na Wambui wa Wanjĩhia, timu ĩyo yothe nĩ ũndũ wa kũnjĩtaga kaingĩ ndĩmatungatagĩre rĩrĩa marabanga ithomo ciao. Na mũndũ ũngĩ wothe ũkũndũmĩte, he mũirĩtu wĩ wĩ kũrĩa Dandora ũnjĩrire ndĩmũgeithie, nĩ mũirĩtu mũtumia, nĩ a young mother, anjĩra ndĩmũgeithie etĩkĩre etagwo Flo, amũkĩre ngeithi icio mũno. Na arĩa othe maratwĩrorera, no nemwo nĩ kũmũgweta mũndũ na rĩtwa rĩake, harĩ band tũinaga nayo ĩtagwo Seraphine Band, nao nĩ meroreire othe. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Kiugo gĩakwa kĩa mũico, ihiko nĩ iraruta wĩra. Nĩ iria nini cianagĩrĩrwo ciĩna mathĩna, no iria nyingĩ, ngiri magana na mamirioni nĩ ciraruta wĩra. Koguo ona gĩaku ũngĩtĩkia Ngai na mwĩtĩkĩre gũtwarana wega na kũnyitanĩrĩra, ona gĩaku no kĩrute wĩra. Ngoragwo kũrĩa itũra rĩa Rũirũ, ũngĩenda kũnjarĩria kana kũnyona, namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 151 743. Page kũndũ guothe, Facebook nĩ Ndegwa Bull Kenya, kũrĩa YouTube nĩ Ndegwa Bull Official na TikTok nĩ Ndegwa Bull. Ngai aromũrathima na arothiĩ na mbere na kũmũmenyerera. Dr. Bertha ndũkiuge ũhoro nawe. Rĩu nani no ndoiga atĩrĩrĩ, Ngai aroteithia andũ aitũ, ũtukũ ũyũ tũkaga haha rĩ, twagĩrĩire gũkorwo mũndũ ahurũkĩte gwake, tondũ ũrĩa gwetire tũkĩambĩrĩria tumĩte mawĩra-inĩ, no nĩ tuonaga arĩ wega na nĩ tũcokagĩria ceceni ĩno itũ ngatho mũno, tondũ wa gũtũhe kahinda ga gũka kwaria. Nĩ ngocaga Ngai hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anjĩra kiugo kĩrĩa waririe hĩndĩ ĩna nĩ gĩateithirie mũciĩ wakwa, na nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ magatũma oro na ithuĩ tũheo muoyo, no tũtahetwo muoyo rĩ, twambe tũikare gũkũ thĩ wega. Kwa ũndũ ũcio njĩre eroreri aitũ, thiĩi na mbere na kuoya mũndũ o kiugo kĩmwe tu kĩngĩmũteithia gũcenjia mũtũrĩre wake ũtuĩke mwegega. Njoke njuge Archbishop wĩtagwo Wang'ombe nĩ akwĩtwĩroreire na njĩra nene mũno na nĩ augire ndĩmũgeithie. Nĩ twaciamũkĩra. Na nĩ kũrĩ mũirĩtu wĩtagwo Susan Nderete wa Gwandaru eha nĩ anjĩra mam show nĩ njega. Kwĩ atungatĩri aitũ me forum-inĩ tũrĩ nĩ mandĩkĩte na njĩra nene mũno atungatĩri arĩa anene bishops aitũ thengio nĩ mũ support aga. Kwĩ atumia tũrutaga wĩra nao metagwo chair ladies a national level na atumia acio nĩ tũrabanga nao kĩũngano kĩnene mũno mũno gĩa kanitha wa AIPCA. O mwaka rita rĩmwe nĩ tũthiaga kĩũngano gĩa atumia a Kenya yothe twĩtaga Women Council. Na rita rĩrĩ kuma mweri 22 nginya mweri 25 August tũrathiĩ no haha Naivasha he cukuru ĩtagwo Enaiposha Girls Secondary School nĩkuo tũgũthiĩ. Tũthiaga gũthaitha Ngai nĩ ũndũ witũ ithuĩ na mĩciĩ itũ ona nĩ ũndũ wa makanitha na bũrũri witũ. Kũndũ kũu tũthiaga ti gũkena nĩ kwĩhinga nĩ kũhoya Ngai na kũmũthaitha na njĩra nene mũno. Kwa ũndũ ũcio njĩre atumia othe a AIPCA mwĩharĩrĩrie tũrore kũu na tũhoere success ya kĩũngano kĩu mũno nĩgetha tũgĩcoka mĩciĩ rĩ, ona ndeto ici tũkwaragia haha cia kwĩhokeka rĩ, ndaigua tũkĩaria ona topics imwe ci thĩinĩ wa program itũ, ũhoro ũcio wa kwĩhokeka, ũhoro wa mbeca, ũhoro wa thimũ, maũndũ macio no tũrathiĩ na mbere na kũmaria. Kwa ũndũ ũcio ndĩmwĩre Ngai aromũrathima inyuĩ mũtwendete na mũtwĩkaga na mũtwĩtaga, nĩ ngũcokeria andũ arĩa mahũragĩra hwainĩ rĩ, MC niĩ ndoigire atĩrĩrĩ, nĩ njagaga kuoneka mũthenya mũno, kwa ũndũ ũcio mũthenya no wage kũnyita na thimũ, na nĩ njugaga kuma ithaa rĩa thaa igĩrĩ hwainĩ nginya ithaa rĩa thaa ithatũ nĩ ngoragwo hingũrĩire thimũ yakwa, nĩgetha mũndũ wĩna thĩna wake na nĩ araigua ndangĩhota gũka gwakwa wabici, to wabici nĩ ĩrĩmũrĩhia, na niĩ ndingĩthikĩrĩria mũciĩ ũrora atĩ gũtuĩke tondũ nĩ agire mbeca cia gũka wabici ndekũngora ndegũteithĩka. Njĩraga mũndũ gũra kandi yaku, twaranĩrie nawe, twaranĩrie nawe kũringana na rũgano rwaku, twateithĩkĩra hau thimũ-inĩ rĩ, Ngai arogocwo. Twarema gũteithĩkĩra rĩ, o ũrĩa ũkwenda wenda rĩu gũka kũrĩkĩrĩria wabici nĩ wega. Kwa ũndũ ũcio njĩre andũ, Ngai nĩ mwega na nĩ areka maũndũ kũrĩ andũ arĩa matuĩte matua mega ma gwĩka maũndũ mega. Tondũ o mũndũ ohagĩrwo kũringana na mĩtĩ ĩrĩa atuĩte. Mũndũ ũrĩa ũgũtua mĩtĩ ya mbara, egwaka mũciĩ ũrĩ ona mbara. Mũndũ ũrĩa ũgũtua mĩtĩ ya thayũ, maranĩrie na thayũ na andũ ake, no makarĩkĩrĩria me thayũ-inĩ. Na rĩu ngiuge atĩrĩrĩ, Ngai aromũrathima, namba ciakwa cia thimũ no iria heanaga 0722 297 142, 0722 297 142. Ndĩramiuga na ihenya. Nĩ ndĩramiuga na ihenya? Haya, 0722 297 142. Na ndũgakĩnjie kũhũrĩra thaa ici, andũ aingĩ nĩ makĩhũragwo hĩndĩ ĩrĩa yagwetwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ũngĩgĩthiĩ Facebook nĩ ũkũngora Bertha Gaitho Official, ũngĩthiĩ YouTube no ũkũngora Bertha Gaitho. Ngai aromũrathima na nĩ tũkenaga mũno nĩ inyuĩ. Ĩĩ. Bishop, ndũtũrĩkĩrĩrie ũkiugaga ũhoro. Ona nĩ ndacokia ngatho mũno na ndige mwĩroreri na ciugo ici. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova, amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ. Mũtumia ũrĩa mũgĩ akaga mũciĩ wake, na ũrĩa mũkĩgu atharagia na moko make. We mũtumia ũranjĩrorera, ũhĩngĩkĩte mũno nĩ thimũ ya mũthuri waku, ũgakora maũndũ matagĩrĩrĩkĩire, cenjia wambĩrĩrie kũmũhoyagĩra na kũmarathagĩra wega, ũkĩmenyaga o rĩngĩ na rĩngĩ o ta ũguo ndaiga, atĩ tũraikara mahinda moru mũno, mahinda ma thĩna, mahinda ma ruo, mahinda monabii maingĩ ma gũthiĩ makĩhingaga, ũkahoyagĩra mũthuri waku rĩrĩa aroimagara, ũkeraga Ngai, tiga nyũmba yakirwo nĩwe, na to ũguo wiki, mũthuri ũyũ wakwa ndamũgitĩra na thakame ya Jesu. Tondũ rĩrĩa waikia mũthuri waku, wamwĩta maũndũ, wamwĩciria maũndũ matagĩrĩrĩkĩire, maroho macio mokaga makambĩrĩria kũ manifest nyũmba-inĩ yaku. Kuoguo mũgĩe na gũkirĩrĩria, na inyuĩ athuri ndĩmũthaithe, mũmenyagĩrĩre atumia anyu, mũkamenyerera ihiko cianyu, na mũtuĩke atungatĩri na athĩnjĩri. Nĩ tondũ wona mwaikara mwendanĩte na mũiguanĩte rĩ, Thaburi 131 ĩrauga atĩ nĩ ũhoro mwega atĩa na wĩ gĩkeno andũ me nyũmba ĩmwe maiguanĩte. Rekei rũĩ rũcoke mũkaro, tũgĩe na trust, twĩhokane nĩgetha ona ũtonga wone handũ ha kũ rest. Nĩ mwageithio mũno nĩ Mrs Kĩama, kansũra wendete kũndũ gũkũ mũno, auga nĩ mwaria wega na nĩ mweka wega, Ona andũ nĩ makenerera na andũ aingĩ mũno. nĩ makenerera. Ĩĩ, moiga moke hĩndĩ ĩngĩ, show you my inspiration, we need these people. Combination ĩyo nĩ ũke rĩngĩ. It was nice show, be blessed. Nĩ andũ nĩ makena mũno. Amen. Njoke njuge Reverend Karanja, ndĩrarĩ na conference kanitha-inĩ ya thikũ ithatũ ya New Beginning. Reverend Karanja nĩ egũtwĩroragĩra. Ngai arokũrathima o nawe, kanitha wa Grace Chapel, mami witũ, family yakwa, na mũtumia wĩtagwo Mary Myers all the way from UK, Pastor Kavue wa US, moiga nĩ twaria wega tondũ twarĩa balanced diet, tondũ kũrĩ maũndũ mamwe mario na marĩa mangĩ nĩ mega, tondũ tũgũkĩte gũthondeka mũciĩ. Koguo mũtũre mũhoyagĩra kameme, na Ngai arathime kĩbindi gĩkĩ mũno makĩria, tondũ nĩ gĩtuĩkĩte ũtheri na mwĩhoko. Na njuge o toguo Mother auga, ndũgetĩkĩre gũkua nĩ stress gũthiĩ gũcaria ũru ũru-inĩ ũtarĩ waku. Koguo grace ya Ngai ĩmaigane. Ndũtige na twatũhe kĩrathimo. Thank you. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa wega waku ona wagĩrĩrĩkĩru waku. Ithe witũ, nĩ watũhe ihinda rĩa gwaka ihiko. Mũthamaki Ngai, twahoya ciugo iria twaria haha, Mũthamaki, igĩe na hinya, igĩe na mwĩhoko na igĩe na ũhoro, Ngai Ithe witũ, wa kũrũgamia ihiko ici. Andũ aya twarĩria mangĩgatũhũrĩra thimũ, Mwathani, matwĩre kuma rĩrĩa mwaririe mĩtũrĩre itũ nĩ yagarũrũkire na ihiko citũ ikĩrũgama, nĩ tũgakena na nĩ tũgacokia ngatho. Thank you nĩ host witũ Karanja, ngoro njega, ũgĩ ũrĩa ũmũhete na ũtaũku wa kũhotaga gũthathaũrania maũndũ na ihiko nyingĩ ikahona. Mwathani, ririkana ona Camo nĩ ũndũ wa kũtũhe mĩtambo ona kuona nĩ twagĩrĩire tũke haha. Mwathani, mũrathime no mũtũrie na ũrathime Kameme ĩ yothe, na ithuĩ ndungata ciaku tũkiumagara, umagarania hamwe na ithuĩ. Mwathani, tũhumbe thayũ, tũtegũrĩre mĩtego yothe. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na raini twahutia cia ũrĩa mũru caitani, no tondũ nĩwe watwĩtire na ũgĩtũthurĩra wĩra ũyũ, Mwathani, tũmenyagĩrĩre no twĩke wega. Tũngĩgoka haha rĩngĩ, nĩ tũgacokia ngatho na nĩ tũkoiga nĩ wega nĩ ũndũ wa ciugo icio twaria, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you so much nĩ tondũ wa kwĩruta gũka. Hena ũndũ ũkwenda? Ndinauga kũrĩa ngoragwo na kanitha na Na namba ndinauga nĩ atũheire namba. namba? Aca. Ndiheanĩte. Nyingĩrire, ndaingĩra kĩroho na no wega nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnyona, namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra 0790552300, 0790552300. Facebook ndĩtaga Bishop Dr. Jane King'ori, YouTube Bishop Dr. Jane King'ori, TikTok Bishop Dr. Jane King'ori. Hunjagia na makanitha ma Grace Chapel Fellowship Center, headquarter itũ ĩ mwena ũrĩa wa Donholm. Donholm ĩ Nairobi, opposite o Esther Estate. Every Wednesday nĩ tũkoragwo na mahoya ma deliverance kuma thaa 4 nginya thaa 10, one on one. On Friday, Sunday service kuma thinacara nginya thaa 8. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega mũgĩtũria ciũria, na makĩria ya mothe mũhoyagĩre Kameme. Thank you. Asante sana, tugacokia ngatho cia mwanya tondu wa gwitikira guka. Onawe watwirora, nĩ twagwenda gucokeria ngatho nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ na gũtũthikagia. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Ngwenda kuoya mweke ũyũ ngũcokerie ngatho na tũthiĩ na mbere na kwaranĩria, tũthiĩ na mbere kũhoera ihiko nĩgetha ihiko cituĩke cia gũkorwo cikĩrũgama. Nĩ inyuĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC Official. Ngĩrora Facebook, YouTube nĩ Ngũgũ wa Karanja MC. Kũu nĩkuo ndindaga wiki ici ciothe, na ngamũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa wendo wanyu ũrĩa mũtũheaga. Ngai angĩgatũhe rũtha, tukona mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya kwĩbanga. Ũgĩe na ũtukũ mwega na ũgĩe na wiki njega. Iyo nĩ ndathimi cia Mwathani na ũreme gũkumia. Thank you for coming. Asante sana. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. No menya thĩna nĩ ũmwe kandĩro no amenyere amenyerete baithikiri, wona yagũrĩrwo ngari akwambĩrĩria gũcocera. Ĩĩ, ũyũ no acocere.